Nĩngwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona kĩiyũirwo nĩ tha na ũnene wa Ngai, ndĩgiritania nakĩo o ta na wa tene, ndagĩa thĩinĩ wakĩo, kĩrĩa thĩinĩ wakwa. Kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo nĩ mũthĩ, menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete, ndũgetĩkĩre ngathigana itũra, njoke ũndũke ndĩ moko matheri, ũkandirikana kwĩrutanĩria gwakwa. We mũtugi ũyũ, ũkandirikana. Kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo nĩ mũthĩ, menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete. Nĩ aingĩ manokao Mendete ũmateithie kĩrĩro kĩao na gũcaya kũingĩ na maithori mao makenia burĩ, hatarĩ ũndũ na ũmwe ũmarũmbũirie. Kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo nĩ mũthĩ, menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete. Hĩndĩ ĩrĩa ndokire thĩ ndareirwo, ũkĩnyamũkĩra ndĩ mwana mũnini, ngĩonio wega wakuo na gũtũra kuo. Ndora nĩũmenyaga ũndũ ndĩ thĩinĩ wakĩo. Kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo nĩ mũthĩ, menya ũrĩa Jina tulilopewa. Nikiomba popote ulipo ukapata kuambia jina la Yesu, muite tu Mungu, patia Mungu wako sifa, mwambie hakuna Mungu aliye kama wewe, hakuna Mungu aliye kama wewe Jehova, hakuna Mungu aliye kama wewe Mfalme. Tunaliinua jina lako jioni ya leo, tukisema ya kwamba zaidi yako hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, zaidi yako hakuna kama wewe. Tunaliinua jina lako Mfalme, tunalitangaza jina lako Bwana, tukisema ya kwamba unastahili, tukisema ya kwamba hakuna kama wewe, zaidi yako hakuna kama wewe. Tunakuita siku ya leo Bwana, tukiwa katika Jehova huu mkutano, tunaliinua jina lako, tunakuhimidi Jehova, tunakuinamilia Bwana, tukisema ya kwamba unastahili, tukisema ya kwamba wewe ni Mungu, wewe Ngai. Wĩ Ngai mahinda mothe. Wĩ Ngai mahinda mothe. Oh yes. Oh Wĩ yes. Ngai mahinda mothe. Ngai, wĩ Ngai. Wĩ Ngai mahinda mothe. You are the Lord, oh God. Oh yes. We worship your name, oh God. We give you glory, Jesus. And no matter Jehovah, Oh, yes. and the season of rain belongs to you. Oh yes. Ona mbura yumĩte kũrĩwe. We give you Jehova, tunakupatia sifa hata kukiwa na mvua Bwana, tunakupa sifa mfalme. Oh yes. Tunaomba hewa ikapate Jehova Oh, yes. gũtwagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Oh, yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Oh, yes. twetana na igũrũ Ngai, Oh, yes. rĩera rĩtwagĩrĩre, Nĩguo Ngai. mbingu zikapate kutukubali katika jina la Yesu Kristo. Oh, yes. Tunaomba mfalme, Eh. mfalme uishie milele, Yes. naomba anga ifunguke, Oh yes. safisha anga katika jina la Yesu. Oh, yes. Ninaomba Roho wako Mtakatifu Oh, yes. akapate Jehova Bwana kujaza anga katika yes. jina Oh, la yes. Yesu. In the mighty name of Jesus. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Oh, sharere. Gũtirĩ. Oh. We will we will worship you. Oh yes. The rain season belongs to you. Oh God. The dry season belongs to you. We cannot worship you, God. Yes. Mvua haitutusimamisha. Oh yes. Mbura ndĩgũtũgiria gũgũtungata. Nĩguo Ngai. Mbura ndĩngĩgiria tũkwĩra we Ngai. Oh, yes. Mbura nĩ yaku na ithuĩ tũrĩ aku. Yes, Lord. Ithuĩ twĩ ndungata ciaku Ngai. Oh yes. Ona kure kana kwage gũkĩa. Nĩguo Ngai. Kiugo gĩaku no tũkũrĩgoca. Oh, yes. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa The name Jesu. of Jesus. Oh, Hallelujah. the name of Jesus. Oh yes. The name of Jesus. Oh yes. Oh, we worship you, God. Oh God. Hakuna kama wewe Bwana. There is Hakuna no one like you, O Lord. Hakuna kama wewe mfalme. There is Hakuna none Mungu. like you, O Gũtirĩ ũngĩ Jehovah. ũhana tawe. Oh yes. Jehova, tunakuita Bwana, We call you Lord. tukiwa katika uwanja huu. In the Oh, name yes. of Jesus. Ninaomba Jehova mfalme, Yes. Yes. mbingu ikapate kufunguka. Amen. Oh, yes. Ninaomba Jehova, Yes. Oh, yes. anga ikapate kutukubali Oh, yes. katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ninaomba Jehova, Yes. Oh, yes. ukapate kufungua baraka Yes. za hii mji katika jina la Yesu name Kristo. of Jesus. In the name of The Jesus. name of Jesus. Hallelujah. Nĩngũkuona, nĩngũkuona, nĩ kaba hambe mũtĩ igũrũ wahutio nĩ kũnyihĩrwo gwakwa nĩnjũĩ no ũkũnjerera nĩngũkuona nĩngũkuona nĩ kaba hambe mũtĩ igũrũ wahutio nĩ kũnyihĩrwo gwakwa nĩnjũĩ no ũkũnjerera nĩngũkuona nĩngũkuona nĩ kaba hambe mũtĩ igũrũ wahutio nĩ kũnyihĩrwo gwa Ngai nĩtũĩ hutio nĩ kũnyihĩrwo gwitũ Ngai hutio nĩ kwĩnyihia gwitũ Ngai nĩtũĩ Mwathani Jehova nĩ tũragwĩta twĩ kĩrĩma-inĩ gĩaku. We are calling you Jehovah at the holy mountain of God. Tumesimama katika kinara, tumesimama katika mwamba uishie milele Bwana. Nyiherwa Mwathani nĩ tũnyihĩirwo ona kũnyihĩrwo gwitũ ona kwĩnyihia gwitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu igua kwĩnyihia gwitũ ona kwĩnyihia kwa ngoro ici ona wendi wa ngoro andũ aya ona wendi wa ngoro cia andũ aya nĩmerirĩirie Ngai gũgũtungata mũthenya wa ũmũthĩ nĩmerirĩirie Jehova kũigua kiugo gĩaku Ngai tũtangĩrora kwĩnyihia kwao tũtangĩrora wendi wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oh my God and Oh, my my Father. Father. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Gũtirĩ na gũtirĩ, gũtirĩ ũngĩ tawe. We wĩ Ngai mũnene. Gũtirĩ Ngai, gũtirĩ ũngĩ tawe. We wĩ Ngai mũnene. Amũkĩra ũgoci, ti-itherũ nĩwagĩrĩire. Ngai kituonete Mwathani mũthenya ũyũ nĩ kwagĩrĩire ũguo. Ulikuwa umejua, Jehova, ya kwamba siku ya leo kutakuwa hivi. Ndio, Jehova. Nĩwamenyete nĩ gũgũikara ũũ. Nĩwamenyete, Jehova, nĩ gũgũikara ũũ. Nĩguo nĩwamenyete. Ngai we ũtũũraga muoyo. Nĩguo Ngai. Nĩ twagwĩta, Jehova, Oi, nĩ twagwĩta. agatũrũme ka ũthingu. Oi, twagwĩta. Nĩ twagũthaitha, Ngai. Twagũthaitha. Mwathani Jehova, Oi, Ngai witũ. cothereria ngoro ici, Cothereria, cothereria Mwathani, Oi, cothereria gĩikaro gĩkĩ, Cothereria, cothereria ngĩta, Nĩguo Ngai cothereria witũ. Mwathani, Oi, tuone Baba. gĩcagi gĩkĩ, Oi, tuone. ona itũũra rĩrĩ. Nĩguo Ngai. Mwathani Ngai, ndungata ciaku Oi, Jehova. nĩciokire, Ngai. Nĩciokire, Jehova, Mwathani. cothereria. Cothereria, Ngai. Nĩtwokire, Ngai, Nĩtũkire. na rĩu twĩ gũkũ, Nĩguo Ngai witũ. Twagũthaitha we ũtũũraga Oi, muoyo, Baba witũ. wĩkĩke kũringana na wendo waku Glory, my thĩinĩ Father. wa rĩtwa rĩa The Jesu. name of Jesus. Hallelujah. Rĩrĩa Shadraka, Isaki na Abedinego maikirio mwaki-inĩ, Nĩguo Ngai. makwĩrire atĩrĩrĩ, Jehova, Nĩguo Ngai witũ. atĩ Mwathani, Ĩĩ. no tũhonokie, Nĩguo. ona waga gũtũhonokia, Nĩguo Ngai. no tũgũgũtungata. No tũgũgũtungata. Ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, Nĩguo Ngai witũ. tũteithie mbura kana wage, Ĩĩ, nĩguo no Mwathani. We tũgũgũtungata, must serve no you, God. tũgũgũtungata. Nĩguo Ngai. Ũguo nĩguo twakwĩra. Glory, my Ithuĩ Father. twĩ ta ndungata ciaku, Nĩguo Ngai witũ. tũtũmĩre the fourth man Glory, my thĩinĩ Father. wa rĩtwa rĩa The Jesu. name of Jesus. Thĩinĩ Hallelujah. wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure, litatimiza ahadi zake, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda, tumainie. Bwana. Kama mvua Ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi, litatimiza mapenzi yako. Eh, litatenda Yeah. alivyosema, Jehova alivyoahidi aliahidi atatenda. atatenda, Uliahidi utatenda. Tumainie Uliahidia hii mji, Bwana. Jehova, uliahidi utatenda, uliahidia hii mji utatenda. Siku ya leo tenda, Bwana, jinsi mvua ishukavyo, Bwana, kutoka Oh, yes. mbinguni kwenye ardhi. Oh, yes. Hivyo ndivyo neno lako, Mfalme. Oh, yes. Hivyo ndivyo, Jehova, neno lako Oh, yes. litakavyo, Mfalme, Oh, yes. timizika katika hii mji, Oh, yes. katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Nĩguo Ngai. Hatuwezi bila wewe, Bwana. Hatuwezi, Baba. Tunahitaji roho wako. Oh, yes. Tunahitaji kibali chako. Oh, yes. Tunahitaji nguvu zako. Nĩguo Ngai. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. No matter the seasons, Oh, Baba. yes. No matter the situations, Oh, Baba. yes. We need you, Jehovah. Oh, yes. Gĩtũtũmĩre mũteithia. Tũtũmĩre Ngai. Watwĩrire atĩrĩrĩ, Jehova, Eh, yes. atĩ ndũgatũtiga, Ngai, ta Ndũgatũtiga. ciana cia ngoriai, Oh, yes. atĩ ndũgatũtiga ũguo. Oh. Moko matheri, Ngai, Oh, yes. ũgĩtũtigĩra roho waku mũtheru. Ĩĩ, Ngai. Roho waku nĩguo twoetie Oh, yes. thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, Ũka, Ngai. thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ. Oh yes. Oh yes, Thĩinĩ wa Lord. rĩtwa rĩa Jesu. We need you, God. We need you, Lord. We need you more. We need you, God. Tunakuhitaji, Mfalme. Tunakuhitaji, Bwana. Tunakuhitaji, Bwana. Tunakuhitaji. Mioyo yetu imenyenyekea, mioyo yetu imenyenyekea, Oh Bwana. Lord. Tumenyenyekea tu mbele zako, Oh Bwana. yes. We need you, Jehovah. We need you, We Lord. need you, Jehovah, to take over. Oh yes. We need your Holy Spirit to take over. In the mighty name of Jesus. Name of Jesus. Aya, Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũkũrũgamia tondũ mũtũmwo ũyũ wa Ngai nĩwe watũkora. Angĩona arĩ wega athĩke nĩ sawa, na angĩona tũtungate Ngai hamwe nake nĩ sawa, ona nĩguo makĩria. No korwo etĩkĩra no atũhe rũtha, na tondũ nĩ tũhoyaga rũtha kũrĩ mũthamaki ũrĩa ũtũtũmĩte na nowe watũma mbura ĩno yure. Rĩu tũkwenda ũrĩa Ngai ekwenda gwĩkĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu nĩ tũgũthiĩ kũgoca. Bwana asifiwe. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka, tũrenda rĩu kũgoca. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio ũngĩ wĩ hakuhĩ nawe, tũrenda kũgoca. Bwana asifiwe. Ithuĩ tũtikũmaka, tũkũgoca hamwe nayo, tondũ onayo yokĩte kũgocithia rĩtwa rĩa Ngai. Amen. Mwathani arogocwo. Yeah. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kũngĩkorwo nayo nĩ ĩgũtũmĩtwo itũũra rĩrĩ, Kama hata ulitumwa onayo hapa, nĩ yũke, hata hiyo ikuje, onayo nĩ yũke. hata mvua inyeshe, Okorwo nĩ gũtũmwo ĩgũtũmĩtwo kama rĩ, ilikuwa nĩ imetumwa yũke onayo ikuje pia, ĩhingie ũrĩa gũkwagĩrĩire ili matembezi thĩinĩ wa rĩtwa itimie rĩa Jesu. katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusifu sasa, Kwa hivyo kwenda tugie na ihinda rĩa kũgoca nataka tukasifu sasa. na nĩ Bwana kwenda asifiwe. tũgoce. Mwathani arogocwo. Salimia mwenzako, mwambie karibu Eh, tukasifu, ũcio mũriganĩtie mwĩre karibu tũgoce. mwambie karibu Eh, tukasifu mwĩre karibu tũgoce. katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe, ĩ tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda. Ĩ niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage ĩ tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Ah. Niĩ irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, na nguo cia kwĩhumba ciothe nowe, ĩ muoyo naguo nĩwe waheire, gĩthengia inya waku ingĩtinda thakamwe. Aha, Aha. aha. Asiese. Niĩ mũthenya na ũtukũ, ĩ maku nĩ mabaraga, muoyo naguo nĩ waheire, niĩ ũngĩthengia hinya waku ingĩtinda thakamwe. Tũthiĩ, tũthiĩ. Twende, twende. Mwathani mũhonokia muoyo wakwa, akĩhũrwo ningĩitwo thakame, akĩhũrwo ningĩitwo na niĩ ndĩmũgũre, ndĩmũgũre na thakame. Ĩ, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, ĩ, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Ngai! Ah. Niĩ mũthenya nĩũroka Mwathani acoke, anjĩre tũinũke, Ĩ, andũ a matigwo makĩũria, Ĩ, andũ a matigwo makĩũria, ĩno niĩ ndĩmũhũre, ndĩmũhũre na thakame. Ĩ, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, ĩ, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Ngai witũ. Edizandira kamizaki na bendinago maraya kuinamerera maikia mwaki nekayake maikia mwaki nekayake ena niĩ ndĩmũgũre, ndĩmũgũre na thakame. Harĩa thũ itangĩhota, harĩa thũ itangĩhota. Haleluya. Gaita. Hey, Jehova. Hey. Haya. Twende. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. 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 Oi nĩekĩte wega nĩ kuria mbura. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ĩ nĩkĩo ngũgoca tondũ nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ĩni athuri ũkai muone nĩ mwega. Ũkai muone Tũine, tũine. Jesũ nĩ Ĩ mwega. atumia ũkai muone nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ĩ ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Oi ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ĩni ũkai muone nĩ mwega. Ũkai Nĩngũina. muone Jesũ nĩ mwega. Ĩ andũ othe ũkai muone nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ĩ ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ĩ nĩekĩte wega tondũ nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ĩni ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ĩkwĩrwĩmbo rũinirwo nĩ Paũlũ na Sila marĩ korokoro mĩrango ũkai tũmũinĩre. Ũciara igũrũ mũno. Ĩ tondũ arĩ na hinya ĩ. Igũrũ rĩa mahiga. Ĩ ũkai tũmũinĩre. Ũciara igũrũ mũno. Tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahiga. Tũthiĩ tũthiĩ. Ngũi! Ĩ kwĩ rwĩmbo rwainirwo Paũlũ na Sila ĩ marĩ korokoro. Ĩ kwĩ rwĩmbo rwainirwo Paũlũ na Sila ĩ marĩ korokoro mĩrango ũkai tũmũinĩre. Ũciara igũrũ mũno. Ĩ tondũ arĩ na hinya ĩ Igũrũ rĩa Ĩ mahiga. ũkai tũmũinĩre. Ũciara igũrũ mũno. Ĩ tondũ arĩ na hinya igũrũ. Tũine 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 tũine. Nĩngũina. Ah. Ĩ ũkai tũmũinĩre. Ũciara igũrũ mũno. Ĩ tondũ arĩ na hinya ĩ. Igũrũ rĩa mahiga. Ĩ ũkai tũ Ĩ tondũ arĩ na hinya. Igũrũ rĩa mahiga. Ĩ ũkai tũmũinĩre. Ũciara igũrũ mũno. Ĩ tondũ arĩ na hinya ĩ. Igũrũ rĩa mahiga. Ĩ rwĩmbo nĩkĩatie. Ũkĩkĩra Ĩ ũtarĩ na itherũ ĩno. Ĩ rwĩmbo nĩkĩatie. Ũkĩkĩra ina wega. Ĩ ũtarĩ na itherũ ĩno. Ũkĩringe Ĩ ciana. ũkai tũmũinĩre. Tũine. Ĩ tondũ arĩ na hinya. Igũrũ rĩa mahiga. Ĩ ũkai tũmũinĩre. Ĩ tondũ arĩ na hinya. Igũrũ rĩa mahiga. Ĩ nĩ ũguo. Ĩ ũcio nĩ Daudi Wainĩire Ngai rwĩmbo. nginya nguo ciake. Cia mwĩrĩ ikĩhoka. Ũcio nĩ Daudi Wainĩire Ngai rwĩmbo. nginya nguo ciake. Cia mwĩrĩ ikĩhoka. Ĩ ũkai tũmũinĩre. Ũciara igũrũ mũno. Ĩ tondũ arĩ na hinya. Igũrũ rĩa mahiga. Ĩ ũkai tũmũinĩre. Ũciara igũrũ mũno. Ĩ tondũ arĩ na hinya igũrũ. Ũcio nĩ Daudi Wainĩire Ngai rwĩmbo. nginya nguo ciake. Cia mwĩrĩ ikĩhoka. Ũcio nĩ Daudi Wainĩire Ngai rwĩmbo. nginya nguo ciake. Cia mwĩrĩ ikĩhoka. Ũkai tũmũinĩre. Ũciara igũrũ mũno. Ĩ tondũ arĩ na hinya. Igũrũ rĩa mahiga. Ũkai tũmũinĩre. Ũciara igũrũ mũno. Ĩ tondũ arĩ na hinya. Igũrũ rĩa mahiga. Tũthiĩ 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 tũthiĩ. Yure. Nĩ hayo. Ĩ rwĩmbo nĩkĩatie Ũkĩkĩra ina wega. Ũtarĩ na itherũ. Rwĩmbo nĩkĩtie. Ũtarĩ na itherũ. Ngai tũmũinĩre. Jesũ ndwarĩ na hinya. Ngai tũmũinĩre. Tondũ arĩ na hinya. Nĩngũina. Ĩni nĩndĩoneire gĩthima kĩa maĩ me muoyo. Mũrito-inĩ. Nĩ atharaku. Bili. Bili raiye. Bili. Bili raiye. Ũrĩ muoyo. Tũine, tũine, tũine. Endi arĩa matũire na ithima nĩ mamakire rĩrĩa maiguire ngumo ya gĩthima kĩu. Kĩbiriciba. Bili. Bili raiye. Bili. Bili raiye. Ũrĩ muoyo ũnyendete. Aha. Nĩngũina. Ũcio nĩ Jesũ witũ waigire arĩa akanyua maĩ kamũhe ndakanyota nakuo ngoro-inĩ yake kũrĩ therũka ĩcio maĩ mega maĩ matarĩ Bili. Bili raiye. Tuge bili. Bili raiye. Ũrĩ muoyo ũnyendete. Ene Jesũ witũ waigire ũrĩa ũkanyua maĩ marĩa kamũhe ndakanyota nakuo ngoro-inĩ yake kũrĩ therũka njũĩ cia maĩ mega maĩ matarĩ Bili. Bili raiye. Nakuo bili. Bili raiye. Kirĩrĩria kirĩrĩria nĩũkarĩhwo goro. Ĩ mũthuri wa kirĩrĩria nĩũkarĩhwo goro. Ĩ wakirĩrĩria magerio nĩũkarĩhwo goro. Ĩ wakirĩrĩria mathĩna nĩũkarĩhwo goro. Ĩ wakirĩrĩria gũthambio nĩũkarĩhwo goro. Kirĩrĩria kirĩrĩria nĩũkarĩhwo goro. Woi kirĩrĩria kirĩrĩria nĩũkarĩhwo goro. Nĩũkarĩhwo goro. Jesu. Jesu. Ĩ mũthuri wa kirĩrĩria nĩũkarĩhwo goro. Kirĩrĩria kirĩrĩria nĩũkarĩhwo goro. Ĩ mwanake wa kirĩrĩria nĩũkarĩhwo goro. Kirĩrĩria kirĩrĩria nĩũkarĩhwo goro. Ĩ mũirĩtu wa kirĩrĩria nĩũkarĩhwo goro. Kirĩrĩria kirĩrĩria nĩũkarĩhwo goro. Ĩ mwanake wa kirĩrĩria goro nĩũkarĩhwo. Kirĩrĩria kirĩrĩria nĩũkarĩhwo goro. Ĩ kirĩrĩria kirĩrĩria nĩũkarĩhwo goro. Kirĩrĩria kirĩrĩria nĩũkarĩhwo goro. Ĩ kirĩrĩria kirĩrĩria nĩũkarĩhwo goro. Kirĩrĩria kirĩrĩria nĩũkarĩhwo goro. Tũine tũine tũine. Ĩyo nĩ njega. Ĩ wakirĩrĩria mathĩna nĩũkarĩhwo goro. Kirĩrĩria kirĩrĩria nĩũkarĩhwo goro. Ĩ wakirĩrĩria maruo nĩũkarĩhwo goro. Kirĩrĩria kirĩrĩria nĩũkarĩhwo goro. Ĩwakirĩrĩria gũthambia nĩ ũkarĩhwo goro. Ĩni ũkai tũine. Ũkai tũine. Ũkai tũine. Tũinĩre Ngai. Tondũ nĩ mwega. Nĩekĩte wega. Ũkai tũine. Ũkai tũine. Ũkai tũine. Ũkai tũine. Ũkai tũine. Ũkai tũine. Ĩni atumia ũkai. Ũkai tũine. Athuri ũkai. Ũkai tũine. Anake ũkai. Ũkai tũine. Andũ othe ũkai. Ũkai tũine. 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 Jesu. Eni. Ũkai tũine. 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 Tũinĩre Ngai. Ũkai tũine. Nĩekĩte wega. Ũkai tũine. Ũtũhe muoyo. Ũkai tũine. Ũtũhe hinya. Ũkai tũine. No ti mũingĩ. Ũkai tũine. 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 Jehova, Jehova. Ĩkũmenyerera watho wa Ngai. Nĩguo kũmenyerera muoyo na ũgĩ. Na irekanĩra cia Mwathani. Iria rekanĩire na thĩ. Ĩtiga ithiritũ na aremi. Ĩmatuine ngereno ciao nĩ cia ruo. Hĩndĩ maragire kĩrathimo, wĩgunyi wao no kĩrumi. Ngai! Ĩratiria maya gwĩthima, ĩngoro yaku ona waga kwĩrigwo, ĩthime ũmenye kana nĩguo Roho Mũtheru agũtaaraga. Roho Mũtheru arĩkia wĩra. Nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke. Mũciri Mũgĩtũkamuona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Ĩmenyerere ndũgakorwo. Nĩkuga ugaga ndeto na mĩromo. Ngoro-inĩ kũiyũire waganu. Jesũ nĩabatairio nĩ ũtheru. Ĩona waga kwĩmenyerera. Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ. Nacio nĩ igatwarwo na kĩguũ nĩ ũndũ wa kwaga kwĩhoka. We Timo we. Ĩratiria maya gwĩthima. Nĩ ngoro yaku Ona waga kwĩrigwo, wĩthime ũmenye kana nĩguo. Roho Mũtheru agũtaaraga. Roho Mũtheru arĩkia wĩra. Nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke. Mũciri mũgĩtũkamuona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Hallelujah. Amen. We, Hallelujah. we. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Na tondu tukugite mutungatiri uria woka Hamwe na ithuĩ. Tũrĩtĩkĩrio ũmwe tũtungatĩre. Tuitikie Ngwĩciria, moja. no mwĩtigĩre maĩ maya. Ye, mũragĩtigĩra maĩ nĩkĩ? Maya. Kwa nini muogope maji? Ye, Eh. kuhĩrĩriai haha. Eh, karibiani hapa mbele. Ĩ, arĩa mena ũcamba. Eh, ambao hawaogopi maji. Kujeni hapa. Karibiani hapa tusifu. Eh. Ngai Tũtinĩte. gũkũ tũgoce Ngai. No mbura ĩyo tũkwaragia, tũkwaragia na na story kanini na It mbura ĩyo. was just a small story Nĩ about the kũnegotiate rain. tũkũnegotiataga nayo. Ĩ nĩguo Nĩgetha tũmenye ĩbatiĩ gwĩka atĩa. nĩguo No tũmĩoe rĩu raini. yatwĩra tũkũhunjia ithuerĩ. Nĩguo No nĩ gũkinya handũ ĩhorere ĩ nĩgetha wĩra wa Ngai no ũrutwo. kwa ihinda rĩrĩ nĩ ithuĩ nayo. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Haya, Mwathani arogocwo. Bwana Yesu Ĩtĩkĩra asifiwe. kũnyita mwenzako guoko. Kwa hivyo itikia kumshika mwenzako mkono Ũkuhĩrĩrie nake ili handũ. mkaribia naye hapa mbele. Ona hau mũrĩ nĩ hega. Eh, hata Kĩharo gĩkĩ nĩ kĩnene. Eh. Tũtakĩihũrĩte nginya o kũu. Eh. Eh. Kĩharo gĩkĩ nĩ kĩnene mũno. Eh, nĩ ithuothe tũtuĩke anini tũthake ũrĩa twathakaga tene maĩ-inĩ. Eh. Bwana asifiwe. Amen. Eh, Hallelujah. kana atĩa? Kevin. Noguo. Rĩu tũrehere ĩmwe mani. Amen. Kaba tũmĩigĩre iburi. Nĩguo nĩ ũke haha ũguo kaba tũmenye. Aya, rĩu nĩ twakuhĩrĩria hega. Ĩ. Rĩu ndĩrenda tũgoce rĩu wega. Ukai, ukai, ukai. Rĩu ndĩrenda twĩke atĩa? Nataka tusifu vizuri. Rĩu ndĩrenda tũgoce. Ĩno Nataka ũcio ũngĩ. tusifu vizuri. Ndĩrenda tũgoce. Kwa hivyo ambia mwenzako nataka tusifu. Ĩ. Ĩ nĩ njũĩ waikara Ngai no woka. Nĩnjũĩ waikara Ngai no woka. Ona ingĩona ta waikara Ngai no woka. Nĩnjũĩ waikara Ngai no woka. Ona ingĩona ta waikara Ngai no woka. Nĩnjũĩ waikara Ngai no woka. Ona ingĩona ta waikara Ngai no woka. Nĩnjũĩ waikara Ngai no woka. Ona ingĩona ta waikara Ngai no woka. Nĩnjũĩ waikara Ngai no woka. Ona ingĩona ta waikara nĩnjũĩ no woka. Nĩnjũĩ no waikara Ngai no woka. Ona ingĩona ta waikara nĩnjũĩ no woka. Nĩnjũĩ no waikara Ngai no woka. Ona ingĩona ta waikara nĩnjũĩ no woka. Nĩnjũĩ no waikara Ngai no woka. Ona ingĩona ta waikara nĩnjũĩ no woka. Nĩnjũĩ no waikara Ngai no woka. Ona ingĩona ta waikara nĩnjũĩ no woka. Nĩnjũĩ no waikara Ngai no woka. Ona ingĩona ta waikara nĩnjũĩ no woka. Nĩnjũĩ no waikara Ngai no woka. Ona ingĩona ta waikara nĩnjũĩ no woka. Nĩnjũĩ no waikara Ngai no woka. Ona ingĩona ta waikara nĩnjũĩ no woka. Nĩnjũĩ waikara Ngai no woka. Ona ingĩona ta waikara nĩnjũĩ no woka. Nĩnjũĩ waikara Ngai no woka. Ona ingĩona ta waikara nĩnjũĩ no woka. Nĩnjũĩ waikara Ngai no woka. Ona ingĩona ta waikara nĩnjũĩ no woka. Nĩnjũĩ waikara Ngai no woka. Tuine tuine. Ũrairũhe ũguo. Wapi makofi? Ona ingĩona ta waikara nĩnjũĩ no woka. Nĩnjũĩ waikara Ngai no woka. Ona ingĩona ta waikara nĩnjũĩ no woka. Nĩnjũĩ waikara Ngai no woka. Ona ingĩona ta waikara nĩnjũĩ no woka. Nĩnjũĩ waikara Ngai no woka. Nĩnjũĩ waikara Ngai no woka. Nĩnjũĩ waikara Ngai no woka. Ona ingĩona ta waikara nĩnjũĩ no Nĩnjũĩ waikara Ngai no woka. Ona ingĩona ta waikara nĩnjũĩ no woka. Nĩnjũĩ waikara Ngai no woka. Ĩ no woka Ngai wakwa no woka tũkuone. Nĩnjũĩ waikara Ngai no woka. Ĩ no woka Ngai wakwa no woka tũkuone. Nĩnjũĩ waikara Ngai no woka. Ĩ nĩ ũka wĩke wega itũra rĩa Getabuci. Nĩnjũĩ waikara Ngai no woka. Ĩ nĩ ũka ũrathime itũra rĩa Getabuci. Nĩnjũĩ waikara Ngai no woka. Ona ingĩona ta waikara nĩnjũĩ no woka. Nĩnjũĩ waikara Ngai no woka. Ona ingĩona ta waikara nĩnjũĩ no woka. Nĩnjũĩ waikara Tuine. Ngai no woka. Tuine tuine. Rĩu waguo maĩ-inĩ. Nĩ kega kau. Tuine tuine tuine. Tuine tuine. Ona ingĩona ta waikara nĩnjũĩ no woka. Nĩnjũĩ waikara Ngai no woka. Ona ingĩona ta waikara nĩnjũĩ no woka. Nĩnjũĩ waikara Ngai no woka. Ĩ no woka ũnjĩke wega nĩnjũĩ no woka. Nĩnjũĩ waikara Ngai no woka. Ona ingĩona ta waikara nĩ njũĩ no woka. Ĩndĩ njũĩ waikara Ngai no Tũthiĩ. woka. Nũguo guo. Tũrĩ a Ngai mũnene. Ngai mũnene. Ĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga, ĩ. Tene na Ĩ tũrĩ a Ngai mũnene. Ngai mũnene. Ĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga, ĩ. Tene na Ĩ tene. tũrĩ a Ngai mũnene. Ngai mũnene. Ĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga, ĩ. Tene na Ĩ tene. tũrĩ a Ngai mũnene. Ngai mũnene. Ĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga. Luka, luka kidogo. Twende. Tũtiretigĩra maĩ ithuĩ. Ĩ tũrĩ a Ngai kĩhoti, ĩ. Ngai mũnene. Ngai ũrĩa ũtũũraga. Tene na Ĩ tene. tũrĩ a Ngai mũigua tha. Ngai mũnene. Ngai ũrĩa ũtũũraga, ĩ. Tene na tene. Ĩ na yuthi nĩ a Ngai, ĩ. Ngai mũnene. Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Atumia nĩ a Ngai. Ngai mũnene. Ngai ũrĩa Nũguo guo. ũtũũraga tene na tene. Tũthiĩ, tũthiĩ ũguo. Ngai witũ. Ĩ na Kenya nĩ a Ngai. Ĩ Ngai mũnene. Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na Ĩ tene. na Buci nĩ a Ngai. Ngai mũnene. Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na Ĩ tene. na Buci nĩ a Ngai, ĩ. Ngai mũnene. Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na Ĩ tene. na Buci nĩ a Ngai. Ngai mũnene. Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Yesu ĩ! Yesu! Yesu ĩ! Yesu! Ĩ tũrĩ a Ngai mũnene. Ngai mũnene. Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na Ĩ tene. tũrĩ a Ngai mũtugi, ĩ. Ngai mũnene. Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na Ĩ tene. tũrĩ a Ngai wĩkaga. Ngai mũnene. Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na Ĩ tene. tũrĩ a Ngai wĩkaga, ĩ. Ngai mũnene. Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Twende, twende, twende. Ĩ tũrĩ a Ngai kĩhoti, ĩ. Ngai mũnene. Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na Ĩ tene. tũrĩ a Ngai kĩhoti, ĩ. Ngai mũnene. Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na Ĩ tene. twalibariki jina lako Baba wa milele. Ĩ twalibariki jina lako Baba wa milele. Ĩ twalibariki jina lako Baba wa milele. Ĩ Baba wa milele. Wa milele. Ĩ Baba wa milele. Baba wa milele. Ĩ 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 Baba wa mbinguni. Ĩ Baba wa mbinguni. Ĩ Baba wa mbinguni. Baba. Ĩ Baba wa mbinguni. Baba wa mbinguni. Ĩ Baba wa mbinguni. Ĩ Baba wa mbinguni. Twalibariki jina lako Baba wa Ĩ mbinguni. twalibariki jina lako Baba wa mbinguni. Ĩ twalinua jina lako Baba wa Twalibariki mbinguni. jina lako Baba wa mbinguni. Ĩ twalibariki jina lako Baba wa mbinguni. Twalibariki jina lako Baba wa mbinguni. Eh, aiwa iwe sangwe. Aiwa iwe shangwe. Eh, aiwa iwe sangwe. Aiwa iwe shangwe. Aiwa iwe sangwe. Aiwa iwe shangwe. Eh, aiwa iwe Yesu. Aiwa iwe shangwe. Eh, aiwa iwe tumwimbie. Aiwa iwe shangwe. Aiwa iwe Baba. Aiwa iwe shangwe. Eh, aiwa iwe Mungu. Aiwa iwe shangwe. Eh, aiwa iwe sangwe. Aiwa iwe shangwe. Eh, aiwa iwe sangwe. Aiwa iwe shangwe. Eh, aiwa iwe sangwe. Aiwa iwe shangwe. Yesu. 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 Wapi shangwe na vigelegele? teng'era mũno, Nakũ. teng'era mũno, Nakũ. teng'era mũno, Nakũ. ũkere andũ othe Atĩa? Jesũ arĩ muoyo. Ĩĩ, na nĩwe ũroiga tũcemanie Galili. Woi teng'era mũno, Nakũ. teng'era mũno, Nakũ. ũkere andũ othe Atĩa? Jesũ arĩ muoyo. Ĩĩ, na nĩwe ũroiga tũcemanie Galili. Oya. Ĩkũriũka kwa Mwathani mũira mbere. Ĩĩ, etagwo Mariamu ũrĩa Mũmagidali. Ĩna warokire mbĩrĩra-inĩ tene. Agĩkora Mwathani Jesũ ndarĩ ho. Ĩna teng'era mũno, Nakũ. teng'era mũno, Nakũ. ũkere andũ othe Atĩa? Jesũ arĩ muoyo. Ĩĩ, na nĩwe ũroiga tũcemanie Galili. Woi teng'era mũno, Nakũ. teng'era mũno, Nakũ. ũkere andũ othe Atĩa? Jesũ arĩ muoyo. Ĩĩ, na nĩwe ũroiga tũcemanie Galili. Ĩ agĩteng'era mũno akĩra arutwo Ĩĩ, nyuma mbĩrĩra-inĩ na Jesũ ndarĩ ho. Auna nĩo karaika manjĩra ndarĩ ho. Ĩĩ, haleluya Mwathani Jesũ arĩ muoyo. Athuri teng'era mũno, Nakũ. teng'era mũno, Nakũ. ũkere andũ othe Atĩa? Jesũ arĩ muoyo. Ĩĩ, na nĩwe ũroiga tũcemanie Galili. Ĩ ũkaitwaranĩrie nĩguo Jehova ekuuga. Ĩĩ, ũkaitwaranĩrie nĩguo Jehova ekuuga. Ũkaitwaranĩrie nĩguo Jehova ekuuga. Ĩĩ, ũkaitwaranĩrie nĩguo Jehova ekuuga. Ũkaitwaranĩrie nĩguo Jehova ekuuga. Ĩĩ, ũkaitwaranĩrie nĩguo Jehova ekuuga. Ũkaitwaranĩrie nĩguo Jehova ekuuga. Ĩĩ, ũkaitwaranĩrie nĩguo Jehova ekuuga. Toire, toire. Twaranĩria ũhoro wake nĩguo Jehova ekuuga. Ĩĩ, ũkaitwaranĩria nĩguo Jehova ekuuga. Twaranĩria ũhoro wake nĩguo Jehova ekuuga. Ĩĩ, ũkaitwaranĩria nĩguo Jehova ekuuga. Ũkaitwaranĩria nĩguo Jehova ekuuga. Ĩĩ, ũkaitwaranĩria nĩguo Jehova ekuuga. Toire. Toire. Ũkaitwaranĩria nĩguo Jehova ekuuga. Ĩĩ, ũkaitwaranĩria nĩguo Jehova ekuuga. Ũkaitwaranĩria nĩguo kiugo kĩroiga. Ĩĩ, ũkaitwaranĩria nĩguo Jehova ekuuga. Twaranĩria tũrathimwo nĩguo Jehova ekuuga. Ĩĩ, ũkaitwaranĩria nĩguo Jehova ekuuga. Ĩ athuri ũkai ũkaitwaranĩria. Ĩĩ, ũkaitwaranĩria nĩguo Jehova ekuuga. Ũkaitwaranĩria nĩguo Jehova ekuuga. Ũkaitwaranĩria nĩguo Jehova ekuuga. Ũkaitwaranĩria nĩguo Jehova aroiga. Ĩĩ, ũkaitwaranĩria nĩguo Jehova ekuuga. Ũkaitwaranĩria nĩguo Jehova ekuuga. Ĩĩ, ũkaitwaranĩria nĩguo Jehova ekuuga. Ruga ũguo kahora. Luka luka kidogo. Nĩkũrũga gũtheri rĩu haha. Nĩkũrũga. Nĩkũrũga tu. Luka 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 luka. Luka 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 luka. Luka luka luka. Luka luka luka. Ini andũ ũrĩa marũgaga. Ina. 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 Luka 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 luka. Luka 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 luka. Luka luka luka. Luka tu. Luka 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 luka. Luka sasa. Hey. Luka. Luka. Ĩkũrũgĩra Jesũ na inyaka ĩyo muoyo. Ĩkũrũgĩra Jesũ na inyaka ĩyo muoyo. Kũrũgĩra Jesũ na inyaka ĩyo muoyo. Ĩkũrũgĩra Jesũ na inyaka ĩyo muoyo mwerũ. Kũrũgĩra Jesũ na inyaka ĩyo muoyo. Ĩkũrũgĩra Jesũ na inyaka ĩyo muoyo mwerũ. Hallelujah. Luka luka. Ĩkũrũgĩra Jesũ na inyaka inya ngaheo muoyo. Ĩkũrũgĩra Jesũ na inya ngaheo muoyo mwerũ. Ĩkũrũgĩra Jesũ na inya ngaheo muoyo. Kũrũgĩra Jesũ na inya ngaheo muoyo mwerũ. Ĩkũrũgĩra Jesũ na inya ngaheo muoyo. Kũrũgĩra Jesũ na inya ngaheo. Luka. Ĩkũrũgĩra Jesũ na inya ngaheo muoyo. Jesũ na inya ngaheo muoyo mwerũ. Ngai. Arĩa matararũga matikona muoyo. Kwaga kũrũga nĩ mwaki-inĩ. Ĩkũrũgĩra Jesũ na inya ngaheo muoyo. Kũrũgĩra Jesũ na inya ngaheo muoyo. Ĩkũrũgĩra Jesũ na inya ngaheo muoyo. Kũrũgĩra Jesũ na inya ngaheo muoyo. Ĩkũrũgĩra Jesũ na inya ngaheo muoyo. Kũrũgĩra Jesũ na inya ngaheo muoyo. Ĩkũrũgĩra Jesũ na inya ngaheo muoyo. Ĩkũrũgĩra Jesũ na inya ngaheo muoyo mwerũ. Ĩkũrũgĩra Jesũ na inya ngaheo muoyo. Ĩkũrũgĩra Jesũ na inya ngaheo muoyo mwerũ. Ĩkũrũgĩra Jesũ na inya ngaheo muoyo. Ĩkũrũgĩra Jesũ na inya ngaheo muoyo mwerũ. Kĩgoco nĩ kĩa ũĩ. Kĩgoco nĩ kĩa Ngai. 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 Wĩra ũyũ nĩ wa ũĩ. Wĩra ũyũ nĩ wa Ngai. Wĩra ũyũ nĩ wa ũĩ. Wĩra ũyũ nĩ wa Ngai. Wĩra ũyũ nĩ wa ũĩ. Wĩra ũyũ nĩ wa Ngai. Wĩra ũyũ nĩ wa ũĩ. Wĩra ũyũ nĩ wa Ngai. Wĩra ũyũ ti witũ ĩ. Wĩra ũyũ nĩ wa Ngai. Nĩwe ũtũmanĩte. Wĩra ũyũ nĩ wa Ngai. Gũkũ itũũra rĩa Buci. Wĩra ũyũ nĩ wa Ngai. Wĩra ũyũ nĩ wa ũĩ. Wĩra ũyũ nĩ wa Ngai. Wĩra ũyũ nĩ wa ũĩ. Wĩra ũyũ nĩ wa Ngai. Wĩra ũyũ nĩ wa ũĩ. Wĩra ũyũ nĩ wa Ngai. Wĩra ũyũ nĩ wa ũĩ. Wĩra ũyũ nĩ wa Ngai. Solo, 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 man. Ĩ mbura ĩno nĩ ya ũĩ. Mbura ĩno nĩ ya Ngai. Mbura ĩno nĩ ya ũĩ. Mbura ĩno nĩ ya Ngai. Ithuothe tũrĩ a ũĩ. Ithuothe tũrĩ a Ngai. Ithuothe tũrĩ a ũĩ. Ithuothe tũrĩ a Ngai. Kĩgoco nĩ kĩa ũĩ. Kĩgoco nĩ kĩa Ngai. Mahoya nĩ ma ũĩ. Mahoya nĩ ma Ngai. Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ. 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 Wĩra ũyũ nĩ wa ũĩ. Wĩra ũyũ nĩ wa Ngai. Wĩra ũyũ nĩ wa ũĩ. Wĩra ũyũ nĩ wa Ngai. Wĩra ũyũ nĩ wa ũĩ. Wĩra ũyũ nĩ wa Ngai. Wĩra ũyũ nĩ wa ũĩ. Wĩra ũyũ nĩ wa Ngai. Wĩra ũyũ nĩ wa ũĩ. Wĩra ũyũ nĩ wa Ngai. Ithuothe tũrĩ a ũĩ. Ithuothe tũrĩ a Ngai. Ithuothe tũrĩ a ũĩ. Ithuothe tũrĩ a Ngai. Ona mbuci nĩ ya ũ. Ibuci nĩ ya Ngai. Ona mbuci nĩ ya ũ. Kitabu nĩ ya Ngai. Na mbuci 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 nĩ ya Ngai. Mbura ĩno nĩ ya ũĩ. Mbura ĩno nĩ ya Ngai. Mbura ĩno nĩ ya ũĩ. Mbura ĩno nĩ ya Ngai. Ona ĩngĩturĩra. Mbura ĩno nĩ ya Ngai. Ona ĩngĩturĩra. Mbura ĩno nĩ ya Ngai. Tũĩ nĩ kĩrathimo. Ĩno nĩ ya Ngai. Tũĩ nĩ kĩrathimo. Mbura ĩno nĩ ya Ngai. Luka, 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 Luka. Hallelujah. Nĩ kĩgoco. Nĩ kũgoca. Ĩnjerekeire o matu-inĩ. Igo ciothe no kũhona. Ĩkĩra mwathi Tware igũrũ. Ĩ mwathi njoya Aũtongorie. Ĩna wĩtĩkio matu-inĩ. Ĩkũndũ kwega gwĩkeno. Mwathi njoya ũtongorie. Ndingĩthiũta ndongoretie ndĩriragĩrio matu-inĩ Nĩngũthiĩ nginya ngakinya kuo. Mwathi njoya Ũndongorie na wĩtĩkio matu-inĩ kũndũ kwega gĩkeno Mwathi njoya ũndongorie. Mwathi njoya ũndongorie Ndingĩthiũta ndongoretie ndĩriragĩrio matu-inĩ ngũthiĩ nginya ngakinya kuo. Mwathi njoya ũndongorie Na wĩtĩkio matu-inĩ kũndũ kwega gĩkeno Mwathi njoya ũndongorie. Yeye mwathi njoya ũndongorie Ndingĩthiũta ndongoretie yo matu-inĩ ngũthiĩ nginya ngakinya Mwathi njoya ũndongorie na wĩtĩkio matu-inĩ kũndũ kwega gĩkeno Mwathi njoya One, two, three, kamata. Haya. Arĩria ũcio. We, we. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Amen. Tugire nĩ gwĩka atĩa? Mwathani arogocwo. Itu nĩ rĩrĩa twathĩkĩra. Nĩ rĩrĩa twathĩkĩra. Bwana asifiwe. Amen. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda rĩu twĩke. O tiga twĩkire kĩrĩa gĩtũrehete gũkũ itũra rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Na nĩ ngwenda twĩharĩrĩrie mũno na ti ndagĩka nyingĩ. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ ndagĩka ni Nini. nini. Mwathani arogocwo. Amen. Na DJ wakwa agĩkĩraga rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo Jose wa Wiri. Rĩu ndĩrauga ũguo nĩgetha onake akorwo ekĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Agĩkĩraga rwĩmbo rũu. Agĩkĩraga rwĩmbo rũrĩkũ? Ũrĩa Jose wa Wiri rũhĩ rwega. Nĩ ngwenda tũu twĩharĩrĩrie mũno wega. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ kwĩharĩrĩria. Ĩĩ nĩ kwĩharĩrĩria. Ĩĩ na tũkĩte kũwini itũra ritũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ĩ itũra rĩrĩ no korwo nĩ rĩaumire moko-inĩ maitũ na tũtimenyaga. Bwana asifiwe. No korwo maũndũ marĩa tũraigua moru. Tondũ maũndũ moru magĩkĩka nĩ tũkiugaga nĩmo mega. No korwo mekĩkaga tondũ itũra nĩ rĩaumire moko-inĩ kĩ? Maitũ. Maitũ. Mwathani arogocwo. Amen. No tondũ ndikwenda rĩu itũra rĩrĩ rĩkorwo rĩtarĩ moko-inĩ maitũ. Bwana asifiwe. Tondũ ndikwenda itũra rĩrĩ rĩkorwo rĩtarĩ moko-inĩ kĩ? Maitũ. Nĩ ngwenda ũtege gũtũ wega. Ĩra ũcio ũngĩ tega gũtũ. Na tondũ nĩ mũkĩte ũguo ndĩrona mũkĩte. Mwathani arogocwo. Na nĩ Jehova ũmwĩtĩte nĩgetha mũke mũigue itũra rĩgĩkũrwo. Nĩgetha mũke mũigue Bwana asifiwe. Ũhoro wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na ũhoro wa ũhonokio wa Ngai rĩ, ĩra mwenzako tega gũtũ. Mwĩre atege gũtũ. Bwana asifiwe. Mwĩre atege gũtũ. Ah, mwĩre tega gũtũ. Mwĩre tega gũtũ rĩngĩ. Na tondũ twĩna arata a bata mũno arĩa tũkĩte nao ũmũthĩ. Oh yes. Mwathani arogocwo. Amen. Arĩa maumagarĩtie a ndungata ya Ngai. Twĩna kambuni a mĩthemba ĩigana ũna kana maita maigana ũna. Mwathani arogotwo. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Arĩa matũpromotĩte na makanyitĩrĩra igongona rĩrĩ na njĩra ya bata mũno. Oh yes. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nĩ mwĩharĩirie kũmahũrĩra rũhĩ? Yeah. Nĩ mwĩharĩirie tũhũrĩre kambuni icio rũhĩ? Yeah. Nĩ mwĩharĩirie tũhũrĩre kambuni icio rũhĩ? Yes. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ mwĩharĩirie biũ? Eh. Si haha. Twĩna Dama Mobile Spares. Wapi makofi? Wapi makofi ya Dama Mobile Spares? Oho. Oho. Oho atĩ kĩ? Ĩra ũcio ũngĩ oho. Twĩna kambuni ya Comfort Homes. Aya matwendagĩria mĩgũnda. Mwathani arogocwo. Wenda mũgũnda, aya nĩo matwendagĩria. Mwathani arogocwo. Metagwo Comfort. Wapi makofi ya Comfort Homes? Asante sana. Oho twina Ridgeways Baba. Bwana asifiwe. Wapi makofi ya Ridgeways Baba? Oho twina Together as One. Oh, yes. Ũguo nĩ kuga atĩa? Together as one. Ĩ? Atĩ? Atĩ ndũ? O ũrĩa kũrĩkorwo. Bata nĩ together as one. Onao twĩ nao haha, mwathani arogocwo. Yes. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na nĩ matũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno. Wapi makofi ya together as one. Oho, ĩro ũcio ũngĩ, oho. Twĩna Nairobi Outpatient Gulf. Oh, yes. Yeah? Eh, Nairobi Outpatient Gulf. mwathani arogocwo. Hallelujah. Onao nĩ matũnyitĩrĩire na njĩra nene. Mwĩharĩrie tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Wapi makofi ya Nairobi Outpatient Gulf. Acio na twĩna aini aya mũrona haha othe na angĩ matikinyĩte. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo ngwendaga Hosea wa William atũinĩre tũkĩharagĩria nĩ tondũ twĩna aini. Wĩra ũcio ũngĩ twĩna aini. Twĩna aini. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Abata mũno arĩa tũkire nao ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Na tondũ me gũkũ hamwe na ithuĩ, mwathani arogocwo, nĩ ngwenda tũikare hau na tũhorere, arabu mũtikanegene mũno. Ĩ, mũtige kũnegena. Okorwo nĩ kũnegena rĩ, uga ameni. Waigua ta ũrenda kũnegena rĩ, ũkauga ameni ona harĩa hatagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ĩ, waigua nĩ ũrenda kĩ? Kũnegena rĩ, ũkauga ameni. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Twĩna aini a bata mũno aya mũrona haha, na twĩna ndungata cia Ngai aitĩrĩrio a maguta twĩ hamwe nao ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Na itaneka ũndũ o wothe. Bwana asifiwe. Twĩna kanitha wa bata mũno na nĩ wa kũrĩa itũra rĩa Dodora Nairobi. Ĩno ũcio ũngĩ itũra rĩa Dodora Nairobi. Dandora Nairobi. Ĩ kanitha wa Church of Grace. Mwathani arogocwo. Twĩ naguo gũkũ na nĩ ngwĩtĩkĩria ndungata ya Ngai mũndũ gwĩtwo Eliud Treasurer oke atũgeithie. Mwathani arogocwo. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Ũyũ nĩwe ũkũrũgamĩrĩra kanitha witũ wa kũrĩa itũra rĩa Dodora wa Church of Life and Grace Sanctuary thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Karibu sana. Thank you, thank you, thank you. God bless you. Mwathani Ngai witũ aheo ũgoci. Hallelujah. Nĩ tũhũrĩre ndungata ĩno ndungata ĩno makobi mega. Na githĩ ndaratũtwara wega. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo Heze Eliud. Ngoragwo ndĩ treasurer kana mũtungatĩri kũrĩa Dandora Church of Life and Grace Sanctuary. Na nĩ tũkire mũthenya wa ũmũthĩ itũra rĩrĩ rĩa Gĩtambuci na tũkĩte tũrĩ aingĩ mũno tũrĩ aingĩ mũno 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 na ngwenda Church of Life and Grace Sanctuary o hau ũrĩ oya guoko igũrũ ũguo oya guoko igũrũ ũguo Tuoe guoko ithuothe. igũrũ ũguo. Na ithuothe na ithuothe. Asante. Nĩ ngũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kwa sababu ni siku ambayo ni ya kiajabu, siku ambayo hatungejua vile itakuwa, lakini kwa sababu Mungu na uwepo wake u pamoja nasi tukaweza kufika mahara hapa. Mwathani Ngai witũ aheo ũgoci. Muthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya tondũ nĩ ndĩramenya andũ a gũkũ Gĩtambuci mũkiuma na kĩhingo nĩ mũriuma mũrĩ arathime. Bwana Yesu asifiwe. Andũ a Gĩtambuci mũkiuma gũkũ nĩ ndĩramenya ũguo mwehotha mĩĩrĩ yanyu igongona rĩu mwarutĩra Ngai wanyu mwetĩkĩra kurĩrwo nĩ mbura ndwĩre ũcio ũngĩ ti tũhũ mwĩre wega we ti tũhũ nĩ tondũ kwĩrutĩra kũu gwaku Ngai e matu-inĩ nĩ acũthĩrĩirie. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwĩrutĩra kũu gwaku na kwĩrutanĩria mũno ona kwĩhotha na kwĩima Ngai e matu-inĩ nĩ acũthĩrĩirie na nĩ agũka gũkũrathima. Haleluya. Ĩra ũcio ũngĩ Ngai nĩ agũka gũkũrathima nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩramenya mũthenya ũyũ ndũkariganĩra kũrĩ inyuĩ. Bwana Yesu asifiwe. Koguo tũikare haha tũkirĩrĩirie tweterere nginya ndagĩka ya mũico nĩgetha tũinũke twĩna irathimo ciothe na ngũmũkinyia hau njuge Ngai wa muoyo amũrathime Asante. na mwĩke wega. Asante. Hũrĩrai treasurer Wa kanitha ũcio rũhĩ rwega. Oho twĩna mũtungatĩri mwenzetu etagwo Pastor Jadiel. Mwathani arogocwo. Amen. Mũhũrĩre irũhĩ rwega o harĩa arĩ na Hallelujah. no arĩũkana nĩgetha atũgeithie. Bwana asifiwe. Amen. Rĩu ngwĩtĩkĩria na gĩtĩo gĩkĩ DJ witũ ũtwĩkĩre rwĩmbo rũu rwa Hose aina kaũndũ kau kangĩ gakorwo gakinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Asante. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Getabushi, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapi shangwe na vigelegele? Oh yes. Andũ a gũkũ Gĩtambuci nĩ akeni. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Jose Wili, nĩ honokete na Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa na nĩ nyinagĩra Ngai na nyinagĩra Ngai ndĩ mũhonoki. Bwana Yesu asifiwe. YouTube njĩtagwo Jose Wili, ũngĩthiĩ hau nĩ nyinĩte nyĩmbo, nĩ nyinĩire Ngai nyĩmbo cigana ũna, ũngĩthiĩ hau ũ subscribe na watch no ũkorwo ũndeithĩtie na njĩra nene. Mwathani agocwo. Nĩ mwĩharĩirie tũinĩre Ngai? Nĩ mwĩharĩirie tũinĩre Ngai? Nyonia na guoko ũrĩa wĩharĩirie, nyonia nyonia nyonia. Mwĩhũrĩra irũhĩ rwega. Ĩ rĩu DJ no atũhe rwĩmbo rũu. Hũraga rũhĩ ũũ. Hũra. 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 Ndũrago tũraga rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩaku. We mwene wĩ kĩhoti wa andũ othe arĩa atũgĩru. Kĩhumo gĩaku gĩtiũĩ ono we wiki ũĩ. Ndũrĩ hĩndĩ ũtarĩrĩkaga nduonagwo na maitho. Ĩ ngoro yakwa ririkano thurĩtwo kũrĩ nyingĩ. Wĩ gatagatĩ ga ituamba ciĩhuhũka. Haleluya. DJ. Yeah. Yeah, hũra rũhĩ. Indũrago tũraga rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩaku. We mwene wĩ kĩhoti wa andũ othe arĩa atũgĩru. Kĩhumo gĩaku gĩtiũĩ ono we wiki ũĩ. Ndũrĩ hĩndĩ ũtarĩrĩkaga nduonagwo na mai. Nayo ngoro twĩre ngoro yakwa ririkano thurĩtwo kũrĩ nyingĩ. Wĩ gatagatĩ ga ituamba ciĩhuhũkanio nyingĩ. Menya ndũkainame mũgwĩkĩri hawe na ĩ. Hũra rũhĩ rwaku. Hũra hũra. Ĩ makĩaga gũtaũkwo nduonagwo na mamwĩrĩ. Kĩrĩma-inĩ wokire wanangwa na marurumĩ. Ĩ tiga Musa wetiririe arĩa angĩ othe makiu. Ĩ ngoro yakwa ririkano thurĩtwo kũrĩ nyingĩ. Wĩ gatagatĩ ga ituamba ciĩhuhũkanio nyingĩ. Menya ndũkainame mũgwĩkĩri wena. Ĩ. DJ. Hũra rũhĩ rwaku, hũra. Piga makofi. Twende. Aha. Ĩgũtukaga gũgacoka gũkagĩa na ũtheri rĩngĩ. Tũkomaga tũkerigwo tuokĩra tũgatuĩka ira. Atĩ ũyũ nĩ mũthenya ũngĩ mwerũ ti ta wa ira. Ĩna no taguo kiugo gĩaku kĩerũhaga o mũthenya. Ikoro yakwa ririkano thurĩtwo kũrĩ nyingĩ. Wĩ gatagatĩ ga ituamba. Asante sana DJ DJ. Hũrĩrai Jose Wili makofi mega. Nĩ ndungata ya Ngai njega. Amba ũtige DJ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Rĩu ndĩrenda tũinĩrwo nĩ mũini ũcio ũngĩ twĩ nake. Ĩra ũcio ũngĩ twĩna mũini ũngĩ. Arabu reke ndĩmwĩre rĩu tiga ũguo mbura ĩkurĩte rĩu ũhoro ũrĩa ũroka ũkĩrĩte mbura ĩyo atĩ a kawamaka nĩguo. Bwana asifiwe. Na nĩguo ndĩrenda twĩharĩrĩrie mũno bishop witũ mũini ũcio ũngĩ akĩinaga na DJ okorwo wĩna rwĩmbo rwa mũini ũcio ũngĩ twĩkĩrĩre o agĩũkaga. Yes, o agĩũkaga o harĩa arĩ onakorwo e kũrĩa nduka-inĩ tũramweterera nginya oke. Aya, ĩhĩ, asante. Thĩna-inĩ ũcio ũgwakanĩire ta mwaki thĩna-inĩ ũcio mĩaramano ĩrĩ hakuhĩ ikinya nĩ rĩcenjagia rũgano nĩ rũcenjagia ikinya nĩ rĩcenjagia rũgano nĩ rũcenja hũra ũguo hũra ũguo hũra ũguo rĩrĩa Ngai agoka noguo maũndũ magacenjia etagwo Ngai. O mũndũ ũrĩa ũkĩendeka rũciũ tondũ Ngai oka nĩagarũranagia kũmenagwo mũndũ ũrĩa ũkĩendeka rũciũ tondũ Ngai oka nĩagarũranagia ta ikinya nĩ rĩcenjagia Ngai oka rũgano nĩ rũcenjagia ikinya nĩ rĩcenjagia Ngai oka rũgano nĩ rũcenjagia kĩrĩguo. Kũrehere ũanio no ti kuuga atĩ nĩ ũgũkua Ngai egũka kũrehere ũanio ikinya nĩ rĩcenjagia rũgano nĩ rũcenjagia ikinya nĩ rĩcenjagia Ngai oka rũgano nĩ rũcenjagia akĩrĩguo Ngai oka oka nĩ oka. No nginya one ũhotani mbara-inĩ yao ũhotani ũrĩ hakuhĩ no nginya one ũhotani mbara-inĩ yao ũhotani ũrĩ hakuhĩ ikinya nĩ rĩcenjagia Ngai oka rũgano nĩ rũcenjagia ikinya nĩ rĩcenjagia rũgano nĩ rũcenjagia. Asante sana DJ. Ũrarohe ũguo tũina gĩbuko kĩmwe ũguo ũguo hũra ũguo. Wapi makofi, makofi ya Yesu ũguo kahora. Nĩ hega hau tũine o gĩbuko kĩmwe. Nĩ mũgambo mũnene wĩna ruo werũ-inĩ ũrakaya ũrarĩ nĩ thĩna mĩnyamaro ya nyota na ũta ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ndege gũtũ wakwa nĩguo ngĩna mayawo. Wapi makofi tũhũre ũguo. Owe noe owe noe ũngĩhota kũhonokia andũ aku ndũ-inĩ owe noe owe noe ũngĩhota gũtambũrũ hũra ũguo tũine kĩa mũico ũguo no Jehova ũngĩhota ona gũkũra itũra ritũ. Marĩire kuo mũthĩ ũrĩa warakarĩte ũkĩnũa bũrũri nĩ tondũ ũrĩa o mekĩte ũkaiyũrwo nĩ matũkũya Molagĩra rũyũ rwa njora rĩrĩa we waninana makĩigua guoya makĩũra hũrĩrwo kuo guo owe nowe owe nowe ũngĩhota aya owe nowe Ngai owe nowe Jehova DJ hũrĩrai DJ witũ rũhĩ rwega ũcoke ũhũrĩre Ann Perezu rũhĩ rũngĩ rwega. Bwana asifiwe. Ĩ twĩ sawa ĩra ũcio ũngĩ ndĩ sawa. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Okorwo mũndũ witũ wa keyboard e hau naiyo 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 naiyo. Bwana asifiwe. Tũkũina rwĩmbo rũrũ rũmwe tu nĩgetha tũharĩrĩrie rĩu kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Okorwo ndũgũcanjamũkĩte gũkiuraga rĩu ũcanjamũke riũa nĩ rĩoka. Bwana asifiwe. Na tondũ mbura nĩ yetĩkĩra gũtwathĩkĩra o ta ũrĩa tũkũmĩũrĩtie kwa unyenyekevu tondũ nĩ tũkũmĩhorereire mũno tũkĩmĩre twathĩkĩre rĩ. Bwana asifiwe. Rĩu nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩario. Mwathani arogocwo. Tũkũgocana na rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ, guoko kwa Jehova gwĩkĩ? Guoko kwa Jehova gwĩkĩ? Na ũrona rĩu gwĩkĩ? Kwĩ wĩra-inĩ tondũ maũndũ mothe nĩ marũgamĩte ka gũkũ itũra rĩa Gĩtambuci. Bwana asifiwe. Nĩgetha mũgambo wa Ngai wĩke atĩa? Wathĩkĩrwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Isiraeli rĩrĩa makinyire rũĩ Jorodani na marika Ngai akĩra Joshua oya ihiga ũrĩande rũĩ gatagatĩ nacio ciana cianyu ingĩkamũria kĩrĩa gĩatũmire mũrĩande mũgaciĩra nĩ kĩririkano Kĩrĩa mwakũrirwo ngombo-inĩ. One, two, three, kamata. Ĩkai moko manyu merĩ na igũrũ ũguo. Ĩka, ĩka ũguo. Ũmenye guoko kwa Jehova gũkĩrĩte kũu gwaku. No korwo ndauga woe moko na igũrũ na ndũroya, mwene mo angĩmagĩra, ndiũĩ ũngĩtigwo na kĩ. Na ngarĩ maku. Nĩwe weheire. Rĩu okorwo tiwe weheire, mwene mo nĩ aramabatara maikare ũũ. Rĩu mũne. Bwana asifiwe. Nĩ woete moko maya na igũrũ ũguo. Rĩu ndĩrenda tũhũre rũhĩ ũguo. Hũra hũra ũguo. Hũra hũra. Tũpiga. Hũra ũguo. Hũra ũguo. Hũra ũguo. Twende DJ. Hũra hũra hũra. Wapi makofi twende. Huko. Ĩndĩ Isiraeli rĩrĩa makinyire rũĩ Jorodani na marika Ngai akĩra Joshua oya ihiga ũrĩande rũĩ gatagatĩ ĩndĩ nacio ciana cianyu ingĩkamũria Kĩrĩa gĩatũmire mũrĩande mũgatiĩra nĩ kĩririkano Nĩkĩo ũrĩa mwakũrirwo ngombo-inĩ. Ĩtuge guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ. Ĩ maũndũ mothe marũgamaga Ĩuo na makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩra guoko kwa Ngai. Yeah. Ĩndĩ nacio ciana cianyu ingĩkamũria mũgaciĩra rĩrĩa ekaga ũguo Maũndũ mothe marũgamĩtio mũgambo waku wathĩkĩrwo. Ĩtuge guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ. Ĩ maũndũ mothe marũgamaga uo na makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩra guoko kwa Ngai. Ĩndĩ arutwo mũno nĩ megũthira Ĩ magũkaire no kĩmetĩko ũkĩrũgamia uo na makũmbĩ ũhoro ũcio ũkĩandĩkwo tũthomage. Ĩ guoko gwaku no kwa ũthĩkire. Ĩ na Daudi akĩũraga Goliathũ akĩrũĩrĩra rũrĩrĩ rwaku. Ĩ naguo gũkĩandĩkwo tũthomage. Ĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ. Ĩ maũndũ mothe marũgamaga uona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Ĩni maũndũ marĩa ũrĩtwĩkagĩra ta maya. Ĩnĩ tũrĩ kagondo agũtũma gũtũre kũririkana gwatĩ ũũ nĩ Jehova watwĩkĩire. Nacio ciana citũ ingĩgatũria. Ĩ tũgacĩra rĩrĩa wekaga ũguo maũndũ mothe marũgamĩtio mũgambo Oya waku moko merĩ na igũrũ tuge. wathĩkĩrwo. Ĩni guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ. Ĩ maũndũ mothe marũgamaga Wona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Atĩ maũndũ mothe marũgamaga mathĩkĩre ũ mathĩkĩre ũ. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani ũcio. Amen. Maũndũ mothe marũgamaga mathĩkĩre guoko kwa Ngai. Nĩ ngwenda DJ wĩharĩrĩrie mũno tondũ nĩ ndĩrenda twĩte ndungata ya Ngai. Bwana asifiwe. Amen. Na nĩgetha arie gĩtũmi gĩa tũkorwo twĩ gũkũ na oho kwĩna ndungata ya Ngai na twĩna bishofu na atungatĩri angĩ megũcoka moke. Mwathani arogocwo. Amen. O hamwe na aini arata. Bwana asifiwe. Amen. Rĩu ndĩrenda tũharĩrĩrie na twĩharĩrĩrie mũno na korwo kwahotekeka korwo kwahotekeka na hau habangwo hokĩtwo ũguo nĩguo wega ma. Bwana asifiwe. Amen. Tondũ twĩna andũ kũrĩa online na andũ arĩa othe me kũrĩa mwena wa online twĩ gũkũ mwena wa Gĩtambuci gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua na tũkĩte gũkũ na ũndũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Amen. Na tũtiũkĩte gũkũ twĩrehete tondũ mũndũ nĩ gwĩtwĩtagwo etwo agathiĩ harĩ ũcio wamwĩta agathikĩrĩria ũrĩa ekwĩrwo agacoka akerwo rĩu thiĩ nĩ ndagũtũma. Bwana asifiwe. Gũtirĩ mũndũ ũthiaga atatũmĩtwo na gũtirĩ mũndũ wĩtaga. Bwana asifiwe. Koguo mũndũ aiguaga mũgambo agetĩka agathiĩ hau mũgambo ũcio wetanĩra agathikĩrĩria mũmwĩtie kwendaga atĩa. Bwana asifiwe. Na marigĩrĩria mohoro mũmwĩti arigagĩrĩria na kũmwĩra thiĩ Sami nĩ ndagũtũma. Bwana asifiwe. Musa etirwo na akĩrwo akĩona kĩhinga gĩkĩambia kũhĩa handũ style ya Musa gwĩtwo kwarĩ bani na etwo rĩ agĩthiĩ hau kĩhinga kĩahĩagĩra na akĩrwo rĩu ruta iratũ ũcoke ũthikĩrĩrie. Mwathani arogocwo. Nĩ ndagũtũma ũthiĩ bũrũri wa Misiri ciana ciakwa ci kũu ũcingĩrĩre nĩgetha ũcitware Kanani. Bwana asifiwe. Amen. Gũtirĩ ũndũ ngũtenderia ũhoro-inĩ ũcio no nĩ atĩ Musa etirwo na akĩrwo thiĩ nĩ ndagũtũma Misiri. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Amen. Gũkũ itũra rĩrĩ nĩ gũtũmanĩtwo ĩno ũcio ũngĩ nĩ tũtũmanĩirwo. Nĩ tũtũmanĩirwo. Bwana asifiwe. Na ti mũndũ ũtũmĩtwo nĩ mũgambo wa Ngai ũtũmĩtwo. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ kayũ ka Ngai gatũmĩtwo nĩ ũhoro wa Ngai ũtũmĩtwo nĩgetha ũke itũra rĩrĩ ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Amen. No kwage hihi gũtirĩ gwekĩka ũguo no ũmũthĩ gũgwĩkĩka ũguo tondũ nĩ Ngai ugĩte gwĩkĩke ũguo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ũmũthĩ no nginya gwĩkĩke ũndũ nĩ atĩa ndĩrona nĩ atĩa ndĩraigua Jesũ mũrũ wa Daudi nĩarahĩtũka rehei mabata manyu mothe ũmũthĩ no nginya gwĩkĩke ũndũ. Ndenda tũrehe Ruthu wa mam. Mwathani arogocwo. Ndenda tũrehe ũ Ruthu wa mam nĩgetha oke na ndĩraria ũguo tondũ nĩndĩramenya nĩ mũku. Bwana asifiwe. Na tũramũingĩria na rwĩmbo rwake. Bwana asifiwe. Na nĩ njũĩ DJ witũ nĩ eharĩrĩirie. Bwana asifiwe. Ĩka moko maku ũguo rĩu o ũrĩa tũgwĩkĩte okorwo wĩna moko merĩ na nĩ ũĩ nĩ kũheo ũheirwo na nĩ kũheo waheirwo ũgĩciarwo na mwene morĩ nĩ aramenda koguo mũnengerei. Oya moko merĩ na igũrũ. We wĩna moko na ndũroya, mwene mo nĩ okĩte ũyũ. Oya. Oya moko merĩ na igũrũ ũguo. Ndue, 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 ndue. Wapi mikono juu? Ĩtĩkĩra kuoya moko maku merĩ na igũrũ ũguo. Oya moko merĩ na igũrũ ũguo. Haya, hũra rũhĩ ũguo. Ũguo kahora. Ũguo, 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 ũguo. Ah! Ũko. Jehova Ngai. Aya ũguo. Hũra rĩngĩ. Wapi makofi? Twende, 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 twende. Hũra rũhĩ rwaku ũguo. Hũra rũhĩ rwaku ũguo. Hũra rũhĩ rwaku ũguo. Wapi makofi, makofi ya Bwana Yesu. Hũra ũguo. Hũra tu, hũra tu. Hũra tu. Ah. Mũtungatĩri Margaret tiga kenia. Ah. Hũra ũguo. Inya andũ matarahũra moko. Hũra ũguo. Wapi makofi? Twende, twende. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Hũra ũguo. Oya. Wapi makofi? Twende, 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 twende. Haya. Hũra rũhĩ rwaku ũguo. Ũkai inyuĩ mwamũrehe. Wa itũũra rĩao nĩgetha magakuĩre kuo nĩ ũndũ wa mũrimũ wa ndĩra ũrĩa marwarĩte nake Ngai akĩmahingũrĩra itũũra rĩ ihingo cia ndĩra ikũkai Ngai mũhingũri nĩwe watũma ĩni ihingo cia ndĩra nĩ tũine nĩ tũine andũ a Mbucinai mbucia ititaiguai na mwĩre mbere thiko nĩ ĩ mũtũire mũthathayagia Ngai ng'eni nĩkĩ Ngai Jehova ĩni ihingo cia ndĩra ikũkai Ngai mũhingũri nĩwe watũma ĩni ihingo cia ndĩra Oi! Ngai! Ĩingo ingĩkũhingũka nĩ irĩ ruo mũno icima iria ingatwo nĩ ithi ĩni werũ-inĩ kĩnyota mwana akĩrĩrĩra nyina ĩni ihingo cia ndĩra ikũkai Ngai mũhingũri nĩwe watũma ĩni ihingo cia ndĩra Ngai mũhingũri nĩwe watũma Woi Jehova Ĩ ũtonga witũ na thayũ wa matũra maitũ mwene hinya wothe athanĩte mũhingũkei ĩni ihingo cia ndĩra ikũkai Ngai mũhingũri nĩwe tũine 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 ĩ ikũkai Tũthiĩ rũhĩ ũguo. Hũra makobi ũguo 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 ũguo. Ĩka moko merĩ na igũrũ ũguo ũrĩa tũgwĩkĩte. Moko merĩ na igũrũ ũguo. We ũtarĩ na moko ndwĩke ũguo. Tũthiĩ rĩu. Twende. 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 Werũ-inĩ nĩ kũingĩrĩria ĩ tondũ arĩa marĩ mamonia njĩra nĩ makuire na Jehova Ngai kũrithia ihingo citũ Jehova. Wapi makofi? Tũthiĩ, tũthiĩ. Ihingo cia ndĩra ĩni ihingo cia ndĩra Ngai mũhingũri nĩwe watũmana na nĩoiga ĩni ihingo cia ndĩra Ngai mũhingũri nĩwe watũmana Wapi makofi, makofi mazuri, wapi makofi? Tũhũre rũhĩ ũguo. Ũguo, hũra rũhĩ ũguo. Wapi makofi? Wapi makofi ya watu wa Getabushi? Hũra rũhĩ rwaku ũguo. Yey! Yey! Rĩu rĩu nĩ kũina kahora. Rĩu ũhoro nĩ wakinya. Makĩrĩra, makĩrĩra. Rũrakwa nĩ rũmĩru Ngai ĩhana mũndũ ũtiganĩirio ndagũthaitha Ngai wakwa Jehova. Njokia gwaku na gĩkeno njiguĩra tha njiguĩra tha Ngai njokia gwaku na gĩkeno njiguĩra tha njiguĩra tha njokia gwaku na gĩkeno Ngai Jehova. Nĩnjũĩ nĩ wĩra mũingĩ ĩwanaruta nĩ ũndũ wakwa ngaconorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire ũndekere ũndekere ũninĩra kĩgirĩko Jesũ ũndekere ũndekere ũninĩra kĩgirĩko. Haya, hũra rũhĩ rwaku ũguo kahora. Ũguo. Ũguo. Yũkia ngoro yakwa rĩngĩ ũnjokie njĩra-inĩ ciaku meciria makwa matherie Ngai twerũhie kĩrĩkanĩro ũhumbĩre ũhumbĩre rungu rwa mathagu maku ũhumbĩre ũhumbĩre rungu rwa mathagu maku Ngai. ũhumbĩre ũhumbĩre Humbĩre, rungu rwa mathagu maku humbĩre. ũhumbĩre ũhumbĩre Ngai. rungu rwa mathagu maku. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise be to God. Amen. Mũrĩega andũ a Mbuci? Mũrĩega rĩngĩ? Ona niĩ ndĩ mwega na ngwenda tũthomerwo Athamaki wa kerĩ mũhari wa 3. Tusomewe Wafalme wa 2 na mstari wake wa 3. Tũrathomerwo Athamaki wa kerĩ Tunasomewa Wafalme wa 2 mũhari wa 3 na mstari wake wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogoshwo. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ wĩharĩirie kũigua kiugo kĩa Ngai. Ambia mwenzako ya kwamba amejitayarisha kusikia Mũrie neno la nĩ Mungu. wĩharĩirie kũigua ũrĩa Ngai arauga. Muulize umejiandaa kusikia ni jinsi gani Mungu anasema. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Perezu. Reke tuthome ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Thamaki wa kerĩ Amina. 3. Ameni. Reke tuthome. Na rĩrĩ hau kĩhingo-inĩ kĩa itũũra nĩ harĩ andũ ana marwarĩte mũrimũ mũũru wa ngothi. Nao makĩũrania atĩrĩ, tũgũikara haha nginya tũgakua nĩkĩ? Tũngiuga tũthiĩ itũũra-inĩ, tũngiuga tũthiĩ itũũra-inĩ, ng'aragu nĩ ĩgũtũũraga, tondũ nĩkuo ĩneneheire. Ningĩ twaikara haha nĩ tũgũkuĩra ho. Amina. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũthiĩ kambĩ-inĩ ya andũ a Siria, menda gũtũũraga matũũrage. Kinya hau. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio ũngĩ tuoka kwarĩria ihingo cia Busi. Ambia kwamba tumekuja kunenea Ĩra ũcio ũngĩ nĩ wĩharĩirie. Mwambie mwenzako umejiandaa. Praise be to God. Amen. Ta mũũrie atĩrĩrĩ, nĩ wĩharĩirie kuma gĩkĩro gĩkĩ ũthiĩ kĩu kĩngĩ? Umeuliza umejiandaa kutoa hatua hii uende hatua Praise ingine. be to God. Bwana Yesu asifiwe. O matũũra o matũũra nĩ kũrĩ ihingo. Kwa jiji kwa jiji kuna vifungo O ama itũũra o gate. itũũra nĩ kũrĩ ihingo. Ya kwamba kila mji una gate. Na gũkũ ũkĩingĩra nĩ kũrĩ kĩhingo kĩ wa njohi. Kwa hivyo tuki Na nĩ kũrĩ kĩhingo kĩngĩ kĩna gũkũ ndũnyũ njerũ. na kuna ingine ambayo iko pale Donyo Jero. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Na asifiwe. nĩkĩo ndoka kwarĩria ihingo cia itũũra rĩa Busi. Nimekuja kunena gate za hii mji ya njia ya No Busi. mũhaka tũkĩre ikĩro ingĩ tũtige gũikara o handũ hamwe. Tupite hatua Bwana zingine. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. No mũhaka twarĩrie thingo cia Jeriko cia itũũra Ni rĩrĩ. lazima tunene Hĩndĩ kutoka ĩrĩa thingo Yeriko. cia Jeriko ciamomokete, Wakati Yeriko ilimomoka, nĩkwagire mũndũ ũngĩthiĩ gũcicokereria. Na kwamba kukakosa mtu wa kwenda No tondũ Ngai nĩ andwarĩte na ngona Lakini kwa theri, sababu Mungu na amenipeleka, nĩkĩo ndacoka ithenya rĩrĩ Ndiposa nimerudi. rĩrĩa gũcokereria thingo cia Jeriko, Ili nisiweke nĩgetha pamoja. itũũra rĩa Bucirĩ rĩgĩre na hotani, nĩgetha ciana iria iraciarwo rĩ citikanathĩnĩke ũrĩa twathĩnĩkire. Bwana Yesu asifiwe. Ĩra ũcio ũngĩ no mũhaka tũthiĩ rĩu, tũtigũtũũra handũ hamwe, no mũhaka tũinainie thingo cia itũũra rĩrĩ. Gũtirĩ mũndũ waugire atĩ no mũhaka tũtũũre na thĩna. Hakuna alisema Bwana tutaishi Yesu kwa shida. asifiwe. Amen. Kiugo kĩa ũmũthĩ, Neno la leo. kiugo kĩa mũnabii Neno la nabii. gĩoka kũhingũrĩra andũ arĩa hingĩrĩrie. Nimekuja kufungulia ambao Nĩ tondũ wamefungiwa. hĩndĩ ĩrĩa andũ ana mahingĩrĩirio, Maana wakati watu waina walifungiwa, maikĩtio nja wa itũũra, walikuwa nje katika na mji. maikĩtio nja wa itũũra nĩ tondũ mũrimũ ũrĩa marwarĩte Waliekwa- matingĩetĩkĩririo gũikara itũũra thĩiniĩ nĩgetha Mji. matikarwarie andũ angĩ. Ili wasigonjeshe wengine. Praise be to God. Amen. Tuoka kũhingũra ihingo. Tumekuja kufungua gate. Na twahingũrĩrwo rĩ, Na tukifunguliwa tũkaririkana arĩa angĩ. tutakumbuka wengine. Go get and come back. Enda uchukue na urudi. Woe na ũcoke. Enda uchukue na Hĩndĩ urudi. ĩrĩa Ngai agakũhingũrĩra, Wakati Mungu atakufungulia, Ngai nĩ ahingũrĩire. mimi Mungu Na amenifungulia. nĩkĩo ndacoka Busi Na wakati nimerudi hapa, kũhingũrithĩria angĩ. kufungulilia Ĩra ũcio wengine. ũngĩ no mũhaka ahingũre. Ambia mwenzako ni lazima nifunguliwe. Gũtiramakania wĩ kĩhingo-inĩ kĩrĩkũ. Ayo mati wewe uko. Gũtiramakania ndwari iria ũrwarĩte irerwo Haijalishi itingĩhonwo. haijalishi magonjwa ni Kĩu gani. no kĩhingo na no gĩkũhingũka. Hiyo ni gate na Bwana Yesu inafunguliwa. asifiwe. Amen. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩtaga mũndũ keheri-inĩ. Mwambie mwenzako kuna Mungu Na anaita nĩ mtu korwo mahali Ngai pake. agwĩta keheri-inĩ. Kama Mungu amekuita mahali Ũmenye pake. ũhoro ũyũ ndoka naguo ti ũhoro wa itherũ. Ujue hii maneno si ya Ũrore mzaha. wone kũrĩa gũgũtwara. Angalia uone mahali Bwana anakupeleka. Yesu asifiwe. Bwana Yesu Nao asifiwe. arĩa mahingĩrĩirio Nao ambao walikuwa wamefungiwa makĩremwo nĩ kuma nja wa itũũra, wakashindwa kutoka katika mũthenya mji. wa ũmũthĩ Siku ya leo ndoka kũmera atĩrĩrĩ, nimekuja kuambia ya you kwamba must possess. ni lazima No upokee, mũhaka mũhetũke, ni lazima no upite, mũhaka mũthiĩ, ni lazima umwende. gũtiramakania ũhingĩrĩirio kũ. Haijalishi umefungiwa Oye, wapi. ĩra ũcio ũngĩ mwana witũ, Mwambie mtoto wetu, gũtiramakania ũhingĩrĩirio kũ. haijalishi umefunguliwa You wapi, will pursue in Jesus name. ni lazima upite Ĩra katika ũcio jina la ũngĩ Yesu. tuoka kũmomora thingo Tumekuja kubomoa iria nyumba itũũraga ihingĩrĩirie andũ ambazo zinaishi kufungia matikanaume nja wa ili itũũra, wasitoke katika mji, kana arĩa me itũũra thĩiniĩ matikanoke ama ambao wako ndani wasitoke, kana arĩa me nja matikanoke, ama ambao wako nje wasiingie, matikanoke kũmũrehera ũrĩa na kũu kũrathiĩ. wasiingie kuwaletea Ĩra ni ũcio kitu ũngĩ gani Ruthu kunaendelea. nĩokĩte, Mwambie Ruthi na amekuja, tondũ ndĩ wa itũũra rĩrĩ maana mimi ni wa hii mji, nĩkĩo njũkĩte ndiyo maana kwĩra nimekuja ya generation atĩrĩrĩ, kuambia if generation ya we kwamba gonna serve God genuinely, twatungatĩra Ngai Ngai no twĩ hamwe. agũtũhingũrĩra kinya international door. Mungu ni lazima Ĩra ũcio atufungulie. ũngĩ Amerika inakungoja, Mwambie Amerika tiga kuona inakungoja. ona haha rũgongo, Usiona mahali hapa ona juu, matũũra me kũraihu, ona mji ambao iko marĩa mbali Ngai agũbangĩire na mambo ambayo Mungu ũgathiĩ amekufanyia. gũtũũra. Eh, Praise wewe be to unaishi. God. Amen. Thiĩ na mbere. Reke tũthiĩ na mbere na kũigua kiugo kĩa Ngai. Oh, yes. Na menda gũtũhonokia matũhonokie. Na rĩrĩ, gũgĩthiĩ kũgĩa na mairia, magĩũkĩra magĩthiĩ kambĩ-inĩ ya andũ a Siria. Makinya kũu matiakorire mũndũ ona ũmwe. Mwathani nĩ atũmĩte andũ a Siria maigue mũrurumo ta wa mbũtũ nene ya ita Oh, yes, Lord. ĩna mbarathi na ngari ciacio Cia mbarathi. Amina. Nao magĩciria atĩ mũthamaki wa Isiraeli nĩakomborete athamaki a Ahiti na a Misiri o hamwe na mbũtũ ciao cia ita Oh, yes, moke Lord. mamatharĩkĩre. Eh. Tondũ ũcio hwaĩ-inĩ ũcio andũ a Siria nĩmorĩte nĩguo mahonokie mĩoyo yao na magatiga hema ciao, mbarathi ciao, ndigiri ciao, ona magatiga kambĩ oro ũguo. Oh, yes. Hallelujah. Tukinyie hau. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa mangũ maikĩtio nja, Wakati wale mao walikuwa ugonjwa arĩa waliwekwa nje, mamaikĩtie maikĩtie magakue, ambao waliwaachilia waliachilia ili wafe, maikĩtio nja wa itũũra magathire, waliachwa nje ili waishe, no Ngai ndarĩkĩtie nao. lakini Mungu wako amemalizana na Ngai wao. ndarĩkĩtie nawe Pia mũndũ na- wa gũkũ mbuci. Jamali- Ndoka gũkũrehera Ngai ũrĩa ũtarĩkĩtie nawe. Nimekuja kuletea Mungu ambaye Bwana Yesu hajamalizana nawe. asifiwe. Amen. Nĩ kũrĩ andũ matakahonokera itũũra Ya rĩao. kwamba kuna watu ambao Nĩ kũrĩ wataokokea andũ mji wao, matakarathimĩrwo itũũra kuna watu rĩao. ambao watabarikiwa mji No wao, mũhaka maumagare. ni lazima watoke Nao arĩa mahingĩrĩirio, na ambao Ngai wamefunguliwa, aromũhingũrĩra. Mungu awafungulie Na inyuĩ ihingo ici rĩ, nayo milango. ndoka kũmwarĩria. Nimekuja kuwanyina nayo, Mũrohingũrĩra andũ a mbuci mfungulie watu wa mathiĩ area makone ũtheri. ili waende Itũũra rĩrĩ mwangaza. tũtigũtũũra twĩ thutha. Hii mji hatuta- No mũhaka Jehova Ni atũhingũrĩre lazima Mungu nĩgetha atufungulie matũũra maya magĩe bara. na ili miji ikuwe Nĩ na tondũ no barabara. kĩhingo kĩahingirwo Na ili- na gũgĩtuĩka mbuci gũtikagĩa bara. Yes. Na inyuĩ ihingo ici nĩ twamwarĩria. Na nyinyi milango Na tumwanenea. tũkĩte tũrĩ atũme nĩ Ngai. Tumekuja kama tumetumwa na Nĩ tondũ korwo Mungu. ti Ngai ũtũtũmĩte tũtingĩrĩ na Maana hinya wa kama sio kũrũgama Mungu haha. ametutuma tungekuwa mahali hapa. We must possess Ni lazima tupokee in Jesus mighty in the name. mighty name of God. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nacio iria ihingo iria ndaihu mũno, Nao milango ambayo ni refu sana, nĩ kũrĩ na ndaihu mũno, kunayo ambayo ni pana sana, ona ndĩretĩkĩra gũthingithĩka, hata zingine hazitingiziki, no tuoka gũciĩra atĩrĩrĩ, lakini tumekuja kuziambia, tũkũhinga maitho tumefunga macho, na tũgũkĩra na tuge nĩ twakĩrire. tutapita na tuseme tulipita. Praise be to God. Amen. We must possess. Ni lazima We tupokee na must tupite, possess to our destiny. ni lazima We tufike katika must kiwango chetu, possess to our dream. ni lazima tufikie No maono mũhaka yetu, tũkinyĩre iroto citũ. ni lazima tufikie Nĩ maono tondũ yetu, nĩ ihingo ciahingirwo maana nime na ikauga tũtigakĩra na inasema na tutapita ikarũgama na ikehanda na inasimama na na kusimama ikauga wema, Ruthu ndagakĩra Na haha. inasema Ruthu No hatapita, Ngai tondũ nĩ akĩririe, lakini maana Mungu onokorwo nĩ alinipitisha ndagereire ruo hata rĩ, kama ilikuwa kwenye ruo rũu uchungu, rũtiagiririe sio ngakĩra. uchungu haikunifanya nisipite. Haleluya, God. amen. Ĩra ũcio ũngĩ onokorwo nĩ ũragerera Mwambie hata kama ruo unayapitia, rũu rũtikagiria ũgakĩra. hiyo uchungu haitafanya Ĩra ũcio ũngĩ usipite. onokorwo wĩ ruo-inĩ, Ambia mwingine hata kama ruo uko rũu kwenye uchungu, rũtikũgiria ũkĩre. hiyo uchungu haitafanya Mwĩre upite. onokorwo wĩ ruo-inĩ Mwambie rĩ, hata kama uko kwenye uchungu, wake up and dream again. amuka na uote tena, Wake up and dream again. amuka na uote tena. God is waiting for your dream. Ngai nĩ etereire kĩroto gĩaku. And God is ready to return back your dream. Ngai nĩ arĩ haku, nĩ No eharĩirie mũhaka gũcokia. Ngai atũcokerie muoyo. Ni lazima Mungu Ĩra aturudishie ũcio uhai. ũngĩ tũrĩaragia gĩthũngũ tũtarĩ athomu. Tutakuwa tunaongea And kizungu because hata the kama God we are serving now, nĩ tondũ Ngai ũrĩa nĩ Ngai tũratungatĩra mwana gĩthũngũ. nĩ Ngai mwana gĩthũngũ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ihingo ici inyuĩ, Eh, nyinyi milango, ihingo ici inyuĩ, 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 nyinyi milango, ihingo ici inyuĩ. nyinyi milango, Ngai aromweheria. nyinyi Mungu aondoe, Mũrehera itũũra rĩa Mbuci. muondoke katika Mũrehera bushi, itũũra rĩa Mbuci. muondoke katika bushi, Mũrehera itũũra rĩa Mbuci. muondoke katika bushi, Mũrehera itũũra rĩa Mbuci. muondoke bushi, Itũũra rĩa Mbuci rĩrokomborwo nĩ Ngai. Bushi inunuliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Gũtiramakania. Haijalishi No ihingo. ni No milango, ihingo. ni milango, Onokorwo ciuma ndaihu atĩa. eh, ni milango Nĩciamomoka. imebomoka, No ihingo. eh, ni milango. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Praise be to God. Amen. Reke rĩu tũcoke hamwe. Wacha Praise turudi. be to God. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Andũ mahorere rĩu. Watu watulie sasa, Andũ mahorere rĩu. watu na Praise watulie. be to God. Amen. Watu na watulie. Oh God. Praise God. Mwathani arogocwo Atĩ na inyuĩ ihingo ici ya kwamba na nyinyi milango njiarwa citũ ya kwamba vizazi zetu mũtigacihingĩrĩria. hamutazifungia, Nĩ tũcirĩhĩire thogora. tumewalipia gharama, Tumewalipia ndeni. nĩ tũmarĩhĩire Nĩ thirĩ, tũgereire mũno. tumeapitia Nĩ sana, tũhoire mũno. tumeomba No sana, tũtirona ũtheri. hatuoni Na mwangaza, mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, lakini siku ya leo Ngai nĩ atũmanĩte. Mungu ametuma Nĩ atũmĩte mũnabii wake. Ametuma nabii wake. Oke uge atĩrĩrĩ, Ili akuje aseme. thingo cia Jeriko nĩ ciagire mũcokereria. Milango ya Jeriko ilikosa Niĩ mtu wa nĩndoka kurudisha. gũcokereria thingo cia itũũra lakini rĩa sisi Busia. tumekuja kurudishia milango ya geta. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise be to God. Amen. Ngai arotũma wĩhokeke. Mungu afanye Ngai uaminifu. arokũhingũrĩra ihingo. Mungu akufungulia Maya milango. marĩa ũhoete. Maombi ambayo Kũrĩa umeomba. mahingĩrĩirio. Ambao ulifungulia. Ngai arokũhingũrĩra. Mungu na akufungulie. Gũtiramakania ũhingĩrĩirio kũ. Haijalishi umefungulia Kana nĩ wapi. ũnyui-inĩ wa njohi. Kama ni kukunywa kwa pombe. Kana nĩ ũhoro-inĩ wa sex. Hey. Tuoka kũmomora. Kama ni kono ni Tuoka kubomoa. kũmomora. Tunakuja kubomoa. Mĩrimũ ĩyo wĩnayo. Hiyo ni- Gũtiramakania wĩrĩtwo ndĩkũhona. Haijalishi No hujalewa. ndoka kuga atĩrĩrĩ. Lakini nimekuja Ngai kusema. ũrĩa wacokagia mahĩndĩ muoyo rĩ. Mungu ambaye anarudisha Korwo tũtithomaga ũhoro wake kama rĩ. hatusamii habari No yake. tuge ndũngĩhonwo. Tunaweza tukasema No tondũ utapona. nĩ tũthomaga rĩ. Lakini kwa sababu Ithuĩ tunasoma. tũkĩrĩa tuge tũtingĩmenya. Sisi ni akina nani tuseme Praise be hatutapona? to God. Amen. Ndoka kwarĩria nda iria ciahingĩkire. Nimekuja kunenea Na tumbo ambazo gũgĩtuĩka zilivungika. itingĩ gĩa ciana. Na iwakakuwa watu Ndoka wapata kũmwĩra watoto. atĩrĩrĩ. Nimekuja kuambia Hana ambataga Shilo. Hana alikuwa anapanda O Shilo mũthenya o mũthenya. kila siku na ingine, Ndakuira ngoro. hakukufa Na moyo, Ngai akĩmũhe Samueli. na Mungu akampa Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na hĩndĩ ĩrĩa Samueli aciarirwo. Na wakati Samueli Nĩwe alizaliwa, watũririe kĩgongona. ndiye alifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ona niĩ ndauga atĩrĩrĩ. Hata mimi nimesema Hingo ici rĩ. hii ni ukuta Citũrigicĩirio nĩ irĩma. tumewazungushwa na Ngai- milima, na wega wa Ngai wĩihũire irĩma na ici. uwezo wa Mungu uko No mahali nĩkĩ hapa. twathĩnĩka ũũ? Yeah. Nĩ tondũ nĩ twahingĩrĩirio. Maana tulifunguliwa Nacio irĩma ici nayo milima. ndamwarĩria ndamwĩra atĩrĩrĩ Nimewaambia hivi, wega wanyu rĩ Ni uzuri wenu. woneke itũũra rĩrĩ Yonekane katika hiyo ihingo mji. iria ihingĩtwo rĩ ũrotũhingũrĩra Eh. Buci gũtirĩ ihingo nyingĩ Buci hakuna milango mingi. kũingagĩrĩrwo tu o matũũra Eh, ni merĩ miji mbili, na gũkũ kuna Wanjohi na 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 kuna gũkũ Donyojero. ndũngĩhota gũkinya Buci ũtagerete ndũnyũ Hautafika Busi na kabla ndũngĩhota upite John. gũkinya Buci ũtagerete Na Wanjohi hautapita kabla upite koguo Wanjohi. ndũngĩrĩ na njĩra irauma na gũkũ Kama kuna njĩra kana zinatoka na na gũkũ na nĩkĩo tuoka kuga Maana ihingo tumekuja cia kusema arĩa marũgamire makĩhinga milango ambayo Ngai ilifungwa, arohingũra Mungu na afungue. Na arĩa mahingĩrĩirio me thĩinĩ Nao ambao Ngai ukiwa ndani, aromahingũrĩra. Mungu na Na afungulie. arĩa mahingĩrĩirio Nao ambao Ngai walifunguliwa, aromarehe Mungu na awalete. Ngai aromarehe Mungu na awalete. Maroka makũria itũũra Eh, rĩrĩ. wakuja ili wakuza Itũũra mji. rĩrĩ rĩrotherema. Eh, hivyo. Itũũra rĩrĩ rĩrauma maũndũ manene. aitoke mazuri. God open the gates. Mungu afungue milango, We must possess ni lazima and we tupokee must win our gates. na ni lazima Gũkũ tuushinde nĩkuo milango yetu. tũciarĩirwo. Huku ndiko ambao tumezaliwa, Tũngĩaga kũrũĩrĩra itũũra na rĩrĩ, kama hatutapigania hiyo we mji will stay poor. eh, na tũgũikara Na Ngai tũrĩ atũre athĩni Ngai. na Ngai atũre Nĩ tondũ Ngai, nĩ kwagira mũnabii maana kulikosa ũngĩũka nabii kũhunjia ũhoro wa ma ambaye atakuja wa hubiri kũhingũrithia ihingo. kufungulia milango. Eh, Jericho Yeriko yarĩ thingo nene ilikuwa kuta na rwarĩ kubwa, rũthingo rwarĩ rũraihu mũno ilikuwa kuta na refu hĩndĩ ĩrĩa sana, rwagũire nĩ kwagire Kubomoka. mũndũ ũngĩcoka kukakosa mtu no wa nĩ kurudi, ndacoka. lakini mimi nimerudi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. No mũhaka taũni ĩno ĩkũre. Ni lazima hii No tauni mũhaka rĩu ikue, nyũmba ici ciĩ gũkũ cia jikomamarwo ni ciakwo cia lazima mahiga. hii nyumba za matope Bwana Yesu zibomolewe, zijengwe asifiwe. za mawe. It is, we are must now dream big. Ni lazima tukuwe na maono refu, No mũhaka twanjie kũrota iroto ni nene. lazima tuote maoto ama doto ama hii Ngai, haleluya. Bwana Yesu Eh, asifiwe. iroto Thamaki itu. nĩcio icio. Amen. Bwana Yesu Eh, asifiwe. Amen. No mũhaka twanjie kũrota na iroto itũ. Ni lazima tuote No kwa mũhaka ndoto zingine. tũcenjie kinya mũtungatĩre wa Ngai. Ndakwĩra No mũhaka tũtungate Ngai twĩ Ni genuine. lazima If tutumie we want ĩko tũkwenda gũkĩra ihingo. Eh, gũkĩra ihingo icio. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ihingo icio ciahingĩrĩirie aciari aitũ. Milango ilifunguliwa wazazi wetu, Ikĩhingĩrĩria acũcũ aitũ. ikazaliwa ikafunguliwa Ikĩhingĩrĩria aguka aitũ. ika wetu, Ona rĩu no itũhingĩrĩirie. hata sisi Na zimetufungilia, no irateng'erania na ciana citũ. inakibizana na Atĩ watoto nĩgetha wetu itũhingĩrĩrie. na ili Atĩ ziwafungulie kwanyu mũtihingaga ya mũgatũria. kwamba nyinyi hamuoi. Rĩu no kĩhingo. Hiyo ni Na ndoka mlango. kuga atĩrĩrĩ. Nimekuja kusema Ihingo iria Ngai aratũhe yani, nĩ igũtũũra. amen, Bwana Yesu asifiwe. amen. Atĩ mamu wanyu ndahikire. Mama yenu Ona hakuoneka, kũrĩa ahikire nĩ aumire. hata mahali Nawe alionekana, kũrĩa ahikĩte ũkiuma. hata wewe Tũtioĩ ulionekana ciarĩ ukitoka. ihingo. Hizo No zilikuwa rĩu tondũ milango. nĩ tũmenyete rĩ, Sababu we tumejua. must possess. Lazima tupokee. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. No mũhaka tũregane na maũndũ ma ndĩra. Ni lazima tukataane na Atĩ mambo ya gwitũ kũrwaragwo mĩrimũ ya kwamba sisi kuna magonjwa ya atĩ gwitũ kansa. kũrwaragwo mĩrimũ ya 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 ndĩra. Hiyo rĩu Mĩrimũ ĩrĩa ĩtahonagwo. Eh. Mĩrimũ ya mĩrimũ mĩũru. magonjwa No, mbaya na na mbaya. nĩ ihingo. Hizo ni milango. No ihingo. Eh, ni milango. Atĩ gwitũ maticiaraga. Eh, hatuzai. My God. Amen. Atĩ gwitũ matihikaga. Kwamba sisi Atĩ hatuoleki. gwitũ matikĩraga harĩa Hata kagongo. hatupiti pale Atĩ kagongo. ahikĩte mũno aterega mamu oya rũgiri-inĩ. Yeah. Mami ndũkĩnengera Oi. gĩcumbĩ. Eh. Ngai. No ihingo. O hau Bwana nja. Yesu asifiwe. Amen. O hau nja. Kanjĩra. Mamu wanyu akega gũgũtwara Eh. maternity. Eh. Never. Eh. No ihingo. Yes. Tũtinauga andũ matikahike. Eh, taigua. But we need to dream big. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. No mũhaka tume nja wa itũũra. Amen. No mũhaka tume tũkona Ni thĩ. lazima tupite tuone mwangaza. Almighty Jehovah. Ajira. Hey. Arĩra mamu wake. My God. Akagaragara Atĩ warĩra. Eh. Wahũrwo thiaga kwa mamu wanyu ũtukũ. Eh. Ona kaba ũkagarara rũthingo. Eh. Ona gũtirĩ rũgiri. Eh, mami nĩ hũrirwo. Ũhandĩte kaiaba. Ui. Ona gũtirĩ kaiaba. Ui. Mamu wanyu agĩũkĩra nĩwe muonaga njaku agĩkoma. Imagine. Twarega. Eh. Mami no mothe tũtirĩ cai We tũtirĩ refuse kanini that wa in thĩ. Jesus' name. Amen. We must possess the Oh, yeah. gate. Ni lazima We tupokee must milango. win the gate. Ni lazima tushinde And we are milango. not going to win the gate ovyo ovyo. Na hatutaenda kuichukua We must makuini hivyo wake hivyo. up and start a fight. Ni lazima tuamke na No tupigane. mũhaka tũkĩre twanjie kũrũa. Ni lazima tuamke No tuanze mũhaka twanjie kupigana. kũrũĩra Ni ihingo. lazima tupiganie milango. Praise be to God. Amen. Hallelujah. Young generation, Andũ aya ethĩ, young generation, inyuĩ aya anini, if we gonna love God, angĩkorwo nĩ tũkwenda Ngai, God will open our gates. Ngai nake nĩ egũtũhingũrĩra mĩrango. If we gonna love our God, Angĩkorwo nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwenda Ngai, genuine God, God will open our gates. Ngai nĩ ekũhingũra mũrango. Twenda Ngai no egũtũhingũrĩra ihingo. Nĩ tondũ andũ nĩ matuĩkire na itherũ na Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ĩra ũcio ũngĩ, Ngai ndendaga itherũ. Angĩkorwo nĩ ũtuĩte matua ma kũmũtungata, serve God Hallelujah. and you will see Amen. the fruit. Hallelujah. Ĩra ũcio ũngĩ, tungata Ngai na nĩ ũkuona matunda. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Hallelujah. Ti atĩ nĩ gũkũra tũrĩ akũrũ mũno. Nĩguo. I'm still a young generation. Amen. A young generation who has passed through hell. Yes. But if I'm here telling you about God, Eh. there is God in heaven. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ ndĩratungata Ngai. Na ti atĩ rũgendo rwakwa rũkoretwo rwĩ rũhũthũ. Ona ingĩ gũkũ nĩ manjũĩ. No ũma nĩ atĩrĩ, ona ingĩ me haha tũrĩ a rika. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, watungatĩra Ngai ũyũ, arĩgũkĩragia ikĩro na gĩkĩro na kĩngĩ. It is now our time to love this God. It is now our time to love this God genuinely. Nĩ ihinda rĩa kwenda Tiga Ngai. gũkira, tiga gwĩtĩkĩra gũtũra wĩ mũhingĩrĩrie. Ũkĩra rĩu wĩre Ngai, it is now I have started a fight. Ndanjia kũrũa rĩu. And serving God, you will never roast. Bwana Yesu asifiwe. Ĩra ũcio ũngĩ, gũtungata Ngai ti tũhũ. Ngai nĩ atwaraga mũndũ kũndũ. Ngai nĩ agũkĩragia ikĩro. Ngai atũmaga ũrĩanĩre na thamaki ona ũtarĩ mũthomu. Ĩra ũcio ũngĩ, to mũhaka ũkorwo wĩ gĩthũngũ nĩguo ũtungate Ngai. We can heal ona tũtoĩ gĩthũngũ. We can preach na gĩthũngũ kĩa roho wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Ĩra ũcio ũngĩ, no igua ũhoro ũcio? No igua ũhoro ũcio? Young generation, we must wake up and wake up spiritually. We serve this God genuinely. Atumia mathire kwa arĩa mathaithaga Ngai. Rũrĩrĩ no kũra rũrora. Atumia ti ihinda rĩa gũkoma ũkarĩkia. Ĩra ũcio ũngĩ, tiga gũkoma ũkarĩkia. Tiga gũkoma ũkarĩkia. We are not in safe side. Yes. Matukũ marĩa tũrĩ, we are in darkness days. Yes. Thikũ iria ciarathĩtwo. Matukũ maya ona ũrakora ikuũ ciĩkuo ũkona nĩma gũtiratwarwo Nyakati mũno. hizi kuna vifo ambazo zinafanya tuone hakuishwi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. No mũhaka rĩu tũrũĩrĩre ihingo. Ni lazima tupiganie Nĩgetha nginya milango Ngai one gwa kũgera. ili pia Mungu apate Roho kupitia. Mũtheru ndangĩtũra nyũmba ĩmwe na Roho twĩra. Mtakatifu hataishi pamoja na onyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ĩra ũcio ũngĩ, ngũhopu nĩ waigua. Eh, nafikiri Ndũkauga umesikia. ndwatũmĩirwo mũnabii nĩ Ngai. Sio kwamba utasema huku Na wewe. wega nĩ atĩrĩrĩ, Na uzuri ni kujua you are still young. uri o mũndũ mũnini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Hey. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Ningependa tu Jesu. mesikia venye maneno imesema. Nĩ waigua ũrĩa kiugo kĩauga. Tũtirĩ ahingĩrĩrie rĩngĩ. Hatujafunguliwa tena. Ngai arona wendi wa andũ aya. Mungu ako na upendo wa hawa watu. Ngai arona wendi waku we umire mũciĩ. Mungu bado ako na upendo wewe ulitoka nyumbani. Ngai arona wendi waku we umire mũciĩ Mungu woka haha. ako na upendo wako ambao ulitoka Inĩma nĩ nyumbani. wendo mũnene atĩa? Hii ni upendo gani? Inĩma nĩ wendo mũnene atĩa twamũinĩra? Ni upendo mgani kumwimbia? Twamũinĩra haha na mbura. Tumemsifu hapa na mvua. Nĩ kwĩnyihia kũnene atĩa Oh, ili twenyihia. kunyenyekea kupi huku ambako Ngai ko tangĩringwo nĩ Oh, tha. haleluya. Ũhingũre matũũra maya. Kuja na ufungue Ngai mji ko Mungu. tangĩringwo nĩ tha. Eh, Ũtũme mũraika waku ya mama. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai tũma mũraika waku, matũũra nĩ mahingũrwo, andũ nĩ mahingũrwo, irathimo nĩ cihingũrwo, andũ nĩ mahonokio, irathimo nĩ cikũrũke Name of Jesus. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oh Jehova, Rĩrĩa wamatũmanire hey. ũkiuga nĩũkũmanina makĩrĩra makĩrĩra Mwathani ũkĩmahonokia makĩrĩra makĩrĩra Mwathani ũkĩmahonokia. Aha, aha. Mwathani akĩmahonokia. Hana mũndũ tiganĩrio Ndagũthaitha Ngai wakwa, njokia gwaku na gĩkeno. I pray. Nĩngwĩrirĩria, nĩngwĩrirĩria Ngai, nĩngwĩrirĩria mũthamaki, ũnjokie gwaku na gĩkeno. Narĩ korwo kwagĩa atumia mangĩrĩrĩra ciana ciao, mangĩkorwo kwagĩa athuri mangĩrĩrĩra ciana ciao, na korwo kũrĩ athuri mangĩrĩrĩra ciana ciao, nĩ tũthiĩ na mbere tu DJ ndũgatinie. Jehova na mũndũ tiganĩirio. Ndagũthaitha Ngai wakwa. Eh, njokia gwaku na gĩkeno. Njiguĩra tha, njiguĩra. Njiguĩra tha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Njokia gwaku. Njiguĩra tha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Lord have mercy. Njiguĩra tha, njiguĩra tha. Yeah, njokia gwaku na gĩkeno. La, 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 ya, la, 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 la. Jehovah. Wĩtĩkĩra hau ũrĩ rĩu wĩthaithanĩrĩre onawe. Nĩnjũĩ nĩ wĩra mũingĩ. Wanaruta nĩ ũndũ wakwa, ndaconorithio thogora ũrĩa mwene ũndutĩire. Ithuĩ nĩ tũĩ itũũra rĩrĩ ritũ wega, ithuĩ nĩ tũĩ itũũra rĩrĩ rĩa Gĩtambuci Tũragũthaitha wega. na kũrekerwo twĩ itũũra rĩrĩ rĩa Mbuci, twagũthaitha ũtũririkane. Aha, rakayandararabobo shantelele kazere baboria mama. Yũkia ngoro yakwa rĩngĩ. Ũnjokie njĩra-inĩ. Njokia njĩra-inĩ ciaku mwathani, ndagũthaitha. Meciria makwa Njokia njĩra-inĩ ciaku mwathi wakwa, ndakũhoya. werũiye kĩrĩkanĩro. Ũnjereherie kĩrĩkanĩro hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ĩni mwathi wakwa. Rungu rwa mathagu maku. Father Lord. Ũhumbĩre. Ashakatayandara baba yandere kazeria baba handari kazaya. Rungu rwa mathagu maku nĩho ngwĩrirĩria. Ũhumbĩre we. Ũhumbĩre we. Ũhumbĩre we. Yũkia ngoro yakwa rĩngĩ. Ngoro yakwa ndamĩneana na kũrĩ we. Ũnjokie njĩra-inĩ. Ũnjokie njĩra-inĩ ciaku Ngai. Meciria makwa matherie. Meciria makwa rĩu ũmatherie. Werũiye kĩrĩkanĩro. Na ũnjerũhĩrie irĩkanĩro. Ũhumbĩre. Ah, this is our prayer. This is our prayer. Haya ndiyo maombi yetu jioni ya leo, ya kwamba Baba ukaweze kuturejesha kwa njia zako, maana wewe ndiye tunayetumainia, katika jina la Yesu Kristo. Rungu rwa mathagu maku. Ubera, ubera. Rungu rwa mathagu maku. Ngai. No wone tarĩ ithako no ũmũthĩ uma mũthenya waku we. No wone tarĩ o ũndũ oro ũguo na wone tarĩ mũthenya waku we. Jehovah, we are here. We cry unto you, O God. Jesus. Nĩ wega tu. Jehovah. Yeah, Mwathani ũkĩmahonokia. Jehova, Mwathani ũkĩmahonokia. Wee, hana mũndũ ũtiganĩirio. Njoke gwaku na gĩkeno. Maiya. Hingũra kanua gaku wĩre Njiguĩra tha Ngai. Jehova, njoke gwaku na gĩkeno. Nĩ wega twĩtĩkĩrie Ngai atũiguĩre tha mũthenya wa ũmũthĩ. Wanaruta nĩ ũndũ wakwa. Ngaconorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire. Ngũgũthaitha, ngũgũthaitha Ngai. Mwathi wakwa. Jehova. Tũkĩina gĩkĩ kĩa mũico. Oya moko maku na igũrũ ũguo. Oya moko na igũrũ. Ĩra Ngai njokia njĩra-inĩ ciaku. Rũĩria irĩkanĩro. Ũhumbĩre mathagu-inĩ maku. Mũciĩ wakwa ũhumbĩrwo mathagu. Ameni. Ngai. Ameni. Ngai witũ. Na tha ciaku. Nĩguo Ngai. Athuri aitũ Ĩĩ. mahumbĩrwo Ĩĩ. mathagu-inĩ maku. Ameni. Atumia aitũ Ĩĩ. mahumbĩrwo Ameni. na mathagu maku. Ameni. Anake aitũ Ngai. mahumbĩrwo Ĩĩ. na mathagu maku. Ameni. Airĩtu aitũ Ameni. mahumbĩrwo Ĩĩ, Ngai. na thakame yaku. Nĩguo Awa. Jesu nĩ twagũthaitha. Nĩ twagũthaitha. Jesu nĩ twagũthaitha. Nĩ twagũthaitha. Jesu nĩ twagũthaitha. Ngai. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai. Ririkana cina citũ cia tũhĩ na tũirĩtu. Eh, Baba. Si hakika tumpe sandaka ya makofi mazuri. Pigia Mungu wetu Ah. makofi, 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 Niĩ ndĩ makofi. mũndũ wa mbuci no hũrĩre Jesu rũhĩ rwega gũkĩra ũguo. Wapi shangwe na vigeregere, pigia Yesu makofi. Ndinakwĩra Makofi. ũhũrĩre rũhĩ. Eh. Hallelujah. Amen. Praise be to the name of the Lord. Amen. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho hwainĩ wa ũmũthĩ Namshukuru Mungu jioni ya siku nĩ ya tondũ wa leo gũtwĩtĩkĩria tũkorwo twĩho mũthenya wa ni kwa ũmũthĩ sababu umetukubalisha tukawa siku ya nĩ leo, tondũ wa gũtũhe rũtha rwa gũtonya itũũra rĩrĩ sababu ya kutupa ruhusa ya kuingia katika mji huu, na rĩrĩa mwarĩ wa ithe witũ na egũtwaragĩria ambapo dada yetu alikuwa nĩ anatunenea. ndakũrana atĩ mũtũũra rĩrĩ rĩtirĩ mĩrango ĩrĩ Nimefahamu ya kwamba hakuna marago, kuna marago tu mbili. ndakora no mĩrango ĩno Nimepata tu ni marago tu na rĩu mbili, ndakĩmenya na atĩrĩrĩ sasa nikajua hivi mũndũ ũrĩa wokire mbuci yeye yote aliingia katika either bushi agĩgĩtonyera na gũkũ ya kuwa aliingilia pande hii ah, kana agĩgĩũkĩra mwena ũyũ ama akapita njia Rĩu ingine. nĩngwenda ũhũkĩre ũcio mũriganĩtie ũmwĩre we watonyeire kũ Mupindukie mwenzako, muulize uliingilia wapi. Ah, ndũmũrie wega we Muulize vizuri wewe. mwathani arogocwo Amen. tondũ ndũngĩhĩtia gũkĩra ndũnyũ njerũ Ni kwa sababu hautakosa kupita hii ya ndonyo njeru nahĩtia gũkĩra kũ nahĩtia gũkĩra na wa Njohi. ukose kupita ya wajohi. mwathani arogocwo Amen. ũguo ithuĩ kĩrĩa gĩtũmĩte rĩu ithuothe tũiganane Kwa hivyo chenye kimetutoshanisha nĩ itha tuokeire ndũnyũ ni njerũ kuwa tulipita ndonyo njeru kana tuokeire ya wa Njohi ama tukapita ya wajohi, no thĩna nĩ atĩrĩrĩ lakini shida ni kuwa no wakwerũkamire ni kĩhingo-inĩ nani alikukaribisha katika marango? ndũnjũrĩrie mũndũ we Muulize mwenzako hivi, wakaribicirwo nũ ulikaribishwa na nani? mwathani arogocwo Amen. no wakũnyitire Ni ũgeni nani alikukaribisha? tondũ gũtherema gwaku Kwa sababu kuenea kwako kana gũkundera gwaku ama kukua nyepesi kwako kũnditamainagĩrwo o hau kĩhingo-inĩ kunafanyika tu pale kwa marango. akĩrĩ o gũkũ Ni wokire hapa tu ulikunja, na makĩrũgama magĩkũrora wakasimama, magĩtumũra wakakutazama, tũnua twao wakafungua vinywa vyao, makiuga ndũngĩthiĩ haraya wakasema hautaenda bari. Ah, nĩ kũgwata megwatagĩra ihingo Ni we kushika, walishika zile marango, akĩrĩ o marorire ni wao tu walitazama, makiuga Ngai nĩ akũrathimĩte na ciana wakasema Mungu amekubariki na na nĩ matoto, tũgũkĩona kũrĩa na sasa ũgũcitwara tutaona mahara we utawapeleka. ũkĩigua tarĩ o kwaria maragia Utasikia tu kama ni sauti But I tu. came to let you know Nimekuja they were kukujulisha possessing the gate walikuwa wanamiliki na zile kwa maana marango. walimiliki marango Nĩ tondũ nĩmanyitire Ah, unaenda ihingo ukirudi wathiĩ no ona ũcokaga wathiĩ Amerika hata ukienda ndĩrenda Amerika gũkwĩra ihingo no igũgwĩta wa Njohi nakwambia marango no yatakuita igũgwĩta Wajohi. gĩtambuci rĩngĩ Anakwambia atakuita ona waumĩkana Kitabushi. wathiĩ Nairobi Hata ukienda pale ihingo ici no Nairobi irĩgwĩtaga marango yatakuita tondũ kũrĩ tena mũgambo kwa waririo sababu kuna sauti nĩ arĩa ilinenwa marũgamaga na wale kĩhingo-inĩ walinena katika marango. mwathani arogocwo Amen. twanjũrĩria ũcio mũriganĩtie Muulize mwenzako walisema nini wahingũra wĩra rĩ ulipofungua kazi, maugire atĩa walisema nini? mwathani arogocwo Amen. waingĩria mwana fomu wanu rĩ Ulipomupeleka mtoto form 1 maugire atĩa walisema nini? ta rĩu nĩ ndirikanaga Sasa niĩ mimi nakumbuka ndeka kĩgeranio gĩa gĩa standard 8 ambapo nilifanya mtihani wa class 8 headmaster wa cukuru yule itũ mwalimu mkuu wa shule yetu anjĩrire thiĩ ngorie baba kana nĩekũhota akaniambia gũthomithia niulize babangu kama ataweza tondũ kunisomesha aikarĩte kĩhingo-inĩ gĩa kwa gwitũ sababu alikuwa tu maragoni kwetu, acũthagĩrĩria baba alikuwa anamtazama baba, akona ndangĩhota anaona ya gũthomithia kwamba hataweza na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kunisomesha, akĩuga gĩkĩndũma lakini kwa hiyo sababu akĩnjĩra akanituma, thiĩ ũrie akaniambia enda uulize. ti ũyũ nawe morĩtie ũ Sijui hawa no waliuliza nĩ nani, kũgoca Ngai wa igũrũ lakini namshukuru Mungu wa tondũ mbinguni rĩrĩa wamwĩtĩkĩria kwa sababu ni amekubarisha arũgame kĩhingo-inĩ gĩa gwaku simame kwa marago ya kwako. Ah, erĩrire Petero atĩrĩrĩ Alimwambia Petero and hivi, upon you I will be my church juu yako utakuwa I'm the kanisa gates of hell na marago ya ndĩrenda giza. gũkwĩra atĩrĩrĩ Nataka kukwambia mũndũ hivi, ũyũ ũraigua ndũmĩrĩri ĩno ambaye unasikia wewe hii ũtũrĩte sauti, gũkũ wewe gĩtambuci umeishi hapa kũrĩ ũndũ Kitabushi, Ngai arenda kuna gwĩka jambo Mungu anataka na ihingo kufanya cia na kuokoma marago ya kwa ruthi shetani. witũ kũrĩ ũndũ Ngai arenda Kuna gwĩka Mungu anataka na kutenda ihingo jambo cia mbuci na hiyo marago ya bushi itingĩgirio thiĩ haitakuzuia ndĩrenda kwenda. kwaria mũthenya wa Nataka ũmũthĩ kunena siku ya ndĩ ta leo mũnabii wa nikiwa Ngai kama manabii wa Mwĩre Mungu, atĩrĩrĩ, nikwambie hivi, nĩũgũthiĩ utaenda, nĩũgũthiĩ utaenda, nĩũgũthiĩ na utaenda, gũtirĩ gũcoka na thutha hakuna kurudi no nyuma. tũtanathiĩ-rĩ Lakini kabla tuoka tuende, twĩre mũirĩtu tuko hapa tuambie msichana ũhinyĩrĩrĩkĩire gũkũ ambaye gĩtambuci amefinyika hapa tuoka Kitabushi, twarĩrie mwanake tuko hapa tunene kijana wĩnyitĩte rũthĩa Amejishikilia. Twoke twarĩrie Tumekuja mũtumia tunenaye mama wenyitĩte nda yake ambaye ameshikilia akĩũragia tumbo. ndaumire ona Anauliza, gũciara nilitoka tu kwĩna ya kuzaa. ndũmĩrĩri njega kũrĩ we Niko na habari njema tondũ ihingo kwako, ici kwa sababu haya kaira malango tume haha tu- kabla nĩ tutoke igũkorwo hapa ihingũku itakuwa nĩgetha imefunguka biacara ili ithereme uende uenee nĩgetha ũtungata waku we utumishi wako ndungata ya wewe, Ngai ũtungataga itũũra rĩrĩ mtumishi wa Mungu mĩrango ya unatumika gwaku hapa, ĩkũhingũkĩre malango ya kwako na ifunguke, yahingũka na ikifunguka ndeithia kũhunjĩria mũndũ nisaidie kumhubiria mwĩre mwenzako, yahingũka mwambie ikifunguka ona ihingo cia kwa ngoma hata malango ya kwa shetani. Mhm. Ndĩrauga ihingo cia kwa ngoma Nasema malango ya kwa shetani itingĩhota kũmĩhinga rĩngĩ sitaweza kuivuka tena. haleluya Amen. situmpe sandaka ya makofi Pigia Yesu mazuri makofi. Hey. Pigia Yesu makofi, makofi, makofi. Hey. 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 Wĩ Ngai mũnene, Yu Mungu mkuu, wĩ Ngai mũnene. yu Mungu mkuu. Maranyitĩte Lazaro Wakamushika Lazaro atĩ tondũ nĩ akua ati ni kwa sababu amefariki. magatindĩka ihingo cia mbĩrĩra Wanasukuma zile malango ya mbĩrĩra, magatindĩka ihingo cia mbĩrĩra wanasukuma Makauga malango ya kaburi, Lazaro wakasema Lazaro tũrarĩkirie ũhoro wake tumemaliza mambo yake, no mũthenya wa kana lakini siku ya nne ũcio mũhingũri wa huyo ihingo mwenye kufungua ũcio malango, mũhingũri wa huyo ihingo mwenye kufungua aratonya malango mũciĩ kwa akaingia Lazaro. pale nyumbani kwa Lazaro. Tukaribishe Yesu mahali hapa, tukaribishe Yesu mahali hapa, tukaribishe Yesu mahali hapa, maana alipoingia, Tondu hindi ĩrĩa ambia aingĩrire mtu alipoingia mwenzako rĩrĩa kulikuwa aingĩrire na machozi, kwarĩ na maithori, kulikuwa na huzuni, kwarĩ na kĩeha, kulikuwa na kilio, kwarĩ na kĩrĩro, lakini akanena na malango akĩaria na ihingo Cia mbĩrĩra cia ya kaburi, tiga kĩa andũ wacha ya watu Ndĩrakwĩra kĩhingo kĩa mbĩrĩra na kuelezea kuhusu malango ya akiuga kaburi. Lazaro Akamuita Lazaro, aroka we, amuka, coka muoyo we, rudi katika uhai. ihingo Malango, ihingo malango ikĩhingũka ikaweza kufunguka, Ikahinguka. ikafunguka. Lazaro agĩũkĩra Lazaro akaamuka, akiuma akatoka. na hwainĩ wa Na ũmũthĩ jioni ya siku ya kwĩ leo mũirĩtu kuna kwĩ msichana, mwanake kuna kijana, mathomo-inĩ maku kwa masomo nĩ yako marahingũka yataweza Maraida kufunguka. konteria ba Ndiyo baba, yataweza kufunguka. Ihingo na ikũhingũka Malango yatafunguka, ihingo na ikũhingũka malango yatafunguka, ihingo na ikũhingũka malango yatafunguka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa katika Jesu jina la Yesu. Arĩa maraugĩte Wenye walisema Lazaro nĩ athira Lazaro ameisha and his history na hadithi yake has ended. imefika mwisho. They were embarrassed. Ah, They were waliaibika, frustrated. walichanganyikiwa. Arĩria ũcio mũriganĩtie na Mwambie gĩthũngũ mwenzako kwa Kisungu, they shall be they shall be frustrated. they shall be frustrated. Sema hivyo, sema hivyo, sema tu, they shall be frustrated. We ndũngĩhota kũhinga hanini Hautaweza kuvuka kidogo ta mũndũ ũrenda kwaria kama gĩthũngũ mtu anataka kunena Kisungu. mwĩre ũcio mũriganĩtie atĩrĩrĩ Mwambie mwenzako hivi, for sure, ya ukweli, for sure ya ukweli, they shall be frustrated. they shall be frustrated. Praise be to the name of the Lord. Amen. Nakĩo gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo Nayo sababu ya kutenda nĩ haya gwĩtĩkĩria Jehova mũnene wa ni ita kukubarisha Mungu mwenye haki athamake mũtũũrĩre-inĩ waku akuwe mfalme maishani mwako, athamake wĩra-inĩ waku akuwe mfalme kazini mwako, athamake kanitha-inĩ akuwe wanyu mfalme katika kanisa lenu. Mwathani arogocwo. Amen. Na arĩa metagĩrĩra ũhotu Wenye waligojea uishe ushindwe, Maikare marĩa maku. wakae tu wakishangaa. Situpe sadaka ya makofi. Pigia Yesu makofi pale nyuma, pigia Yesu makofi, makofi, makofi. Hallelujah. Yes. Niĩ ndirenda kũhunjia Sitaki kunena, Yes. No ndĩrenda gũkũhoera we. lakini nataka kukuombea wewe. Kĩhunjio nĩ tũiguĩte. Neno tushaipokea. In the book of Isaiah chapter 60 and verse 11. Katika kitabu cha Isaya mlango wa 60 mstari wa 11. It is within the love of God Ni katika hali ya upendo wa Mungu that your doors may remain open. ya kwamba malango zako zitakaa tu zimefunguliwa. Praise be to the name of the Lord. Amen. Jehova Akĩaria na kanua ka Isaya. Yehova akanena kwa mdomo wa Isaya 60 mweri wa 11. Pale 60 mstari ni 11. Arauga atĩrĩrĩ Ruthu. Inasema hivi. Rĩu ihingo cia gwaku. Sasa marago ya kwako cikarage ciĩ hingũku. Yakae tu yamefunguka. Kũrĩ mũthenya. Ikiwa ni mchana. Na kũrĩ ũtukũ. Hata pia usiku. Na kĩa mbere gĩa kwambĩrĩria gũkũhingũkĩra. Ya kwanza kuanza kufunguka. Nĩ gĩa kũrĩa waciarĩirwo. Ya pale ulizaliwa. Wĩra mũndũ nĩ gĩa kũu waciarĩirwo we. Kwa mahara ulizaliwa. Nĩkĩo Ngai arenda gĩkũhingũkĩre. Mungu anataka ifunguke. Nĩkĩo Ngai arenda gĩkũrekererie. Mungu iweze kukuachilia. Gũtiramakania. Haijalishi. Arĩa marĩ mbere itũ. Wale walikuwa mbere yetu. Moka itũra rĩa Gĩtambuci. Walifika hapa Kitabushi. Mainamĩrĩire Ngai rĩkũ. Walimtumikia Mungu gani? Okorwo maugĩte Ngai wa kĩrĩma Kama walisema Mungu wa ule mlima. Ngai wa kĩrĩma gĩkĩ na mwingine wa hii kilima. No ithuĩ tũkĩte na ũrĩa Lakini wetagwo. sisi tunakuja na ile Kĩrĩma kĩrĩa kĩrĩ matu-inĩ. ambaye anaitwa mlima Na ulio gĩaria juu thĩ nĩ ĩthingithaga. Akinena Gĩakinyũkia thĩ nĩ ĩtĩkaga. Akianza kutembea. Na ũmũthĩ. Na siku ya leo. Na ũmũthĩ. Na siku ya leo. Mĩario ĩrĩa yothe yaririo. Maneno yote Ĩkĩarĩrio yalinenwa. tĩri-inĩ ũyũ. Yakanenewa katika mchaka huu. Ĩkĩarĩrio tĩri-inĩ ũyũ. Yakanenewa katika Igũrũ mchaka rĩgiĩ huu. mĩciĩ itũ. Kuhusu Igũrũ rĩgiĩ biacara kuhusu citũ. biashara zetu. Igũrũ rĩgiĩ maũndũ maitũ. Kuhusu mambo yetu. Nĩ tũrenda kwaria. Tunataka kunena. Tũiyũrĩtwo nĩ Roho wa Tukiwa Ngai. na Roho wa Mungu. Tuge atĩrĩrĩ. Tuseme hivi. Mĩrango. Malango ya Gĩtambuci. ya hapa Kitabushi Ĩrĩa yanagiria. ambayo imezuia biashara ithereme. biashara Ĩrĩa zienee yanagiria. ambayo imezuia ihiko itũre. ndoa Ĩrĩa zidumu yanagiria. ambayo imezuia ciana citũ ithereme. watoto Rĩu nĩ waenee hingũke. ifunguke Rĩu nĩ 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 hingũke. ifunguke Na rita rĩa mũgwanja na tũrauga mara ya atĩrĩrĩ, saba tunasema hivi mĩrango ĩno nĩ haya hingũke. marago yafunguke. Pigia Yesu makofi, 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 makofi. Wapi shangwe? Twanacũthĩrĩrio nĩ andũ. Kuna watu walitutazama Makauga tũtũkĩtie andũ aitũ. wakasema tuko tu kama wale watu wetu. Twanacũthĩrĩrio nĩ andũ. Kuna watu walitutazama Makauga nĩ ũrona ũguo aragire kũhika. wakasema ambavyo unaona Nĩ hakuoreka, ũrona ũguo arateirwo. ambavyo ametupwa, Noguo ona mũtu arateirwo. hata mwenye amenemiwa Noguo alitupwa bamĩrĩ hivyo. ĩyo ĩkagwo. Hiyo familia wanafanya No hivyo, ũmũthĩ tuoka. lakini siku ya leo tuko Twĩna hapa hinya wa Ngai. tukiwa na nguvu ya Mungu, Twĩre rũrĩra rũu. tuambie haya ma Rũtuĩke. iweze kukatika Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa katika Jesu. jina la Yesu. Tũrarĩria rũrĩra rũrũ. Tunanenea hii sasa Rita rĩa kerĩ. kwa mara ya pili, Tũkauga rũtuĩke. tunasema ikatike Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa katika Jesu. jina la Yesu. Tũkarĩria rũrĩra rũrũ. Tunainenea tena Rita rĩa gatatũ. mara ya tatu, Tũkauga rũtuĩke. tunasema ikatike Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa katika Jesu. jina la Yesu. For I am a son of God. Ni kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu. Jesus. Oh, Jesus. Ndĩrauga atĩrĩrĩ. Nasema hivi Kĩu gĩtũgiragĩrĩria. ambacho inatuzuia Rĩu gĩtũrekererie. ambayo sasa iweze Tondũ kutuachilia. ithuĩ. Kwa sababu sisi, Tondũ kwa ithuĩ. sababu sisi Twĩ ciana cia tu Ngai. watoto wa Mungu. Akorwo wĩ mwana wa Ngai mũhũrĩre rũhĩ rwega. Kama wewe ni mtoto wa Mungu, pigia Yesu makofi, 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 makofi. Gwetĩtwo wa njohi. Kuliitwa wajohi, Na ndimenyaga kana nĩ njohi gwakĩnyuĩtwo. sijui kama ni pombe walikunywa sana. Mũcokeri wa ngũi harĩa. Mwathani arogocwo. Amen. Ũguo ciana citũ. Kwa hivyo watoto wetu Tũkendia iria. tunauza maziwa, Tũgathomithia ciana. tunawasomeza watoto wetu, Tũkeoha mũthiori. tunajifunga kabisa, Tũgathomithia ciana citũ. tunawasomeza watoto Nĩ ũndũ wetu wa kwendia karati. ni kwa sababu ya kuuza karoti, No mwana ũcio aumĩra kambi. lakini akitokea pale Acokaga gũkũria mami nĩ ũnjũĩ. anarudi kukuuliza ya kwamba unanielewa. Hĩndĩ mũhunjia ekũrĩtie atĩrĩrĩ. Kuna wakati mhubiri ameuliza hivi, Atumia arĩa marĩraga na kĩgirĩ. wamama waliokuwa wanamulilia Kaĩ Mungu mathire kũ? walienda wapi? Na nĩngwenda kwarĩria atumia. Nataka kunenea wamama. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wamama hoi. Wamama hoe, wamama hoe, Rĩu nĩgetha twarĩrie maciara ma nda citũ Kunenea mazao ya tondũ tumbo zetu. tũtiaciarĩte ciana ikoragĩrwo Kwa sababu kambĩ hatukuwazaa waende wakufe. tũtiaciarĩte ciana iteng'eragio ũtukũ na mũthenya Hatukuwazaa wafukuzwe ona mchana. bũrũri ũyũ witũ nĩ ũnjigue Hata kwa nchi atumia wasikie. aya matiagĩire ciana Watoto hawakupata nĩgetha watoto. cioragagwo na rĩthathi Wakuwe wanauawa na Jehova risasi. tũiguĩre tha Mungu tuhurumie. Jehova tũiguĩre tha Mungu tuhurumie. na nĩgetha kũrĩa ciana Na citũ ili ambapo watoto wetu cianyitĩirwo mĩgwate walishikwa kũrĩa mateka, ciahingĩrĩirio ihingo ambapo walifungiwa rĩu ihingo malango. ici nĩ ihingũke Sasa haya malango yafunguke. atumia ndeithiai Wa- Mama nisaidie. twarĩrie ihingo tuge atĩrĩ Tunenee malango ihingo tuseme cia ndawa cia kũrebia malango ya ihingo dawa za cia kulevya, wanjohi madawa za ihingo cia pombe, gĩtambuci malango za ihingo cia kitabushi, ndũnyũ njerũ malango za rĩu nĩ ndũnyũ njerũ. ihingũke Ifunguke. nĩ ihingũke Ifunguke. na irekererie ciana Asiweze citũ kuachilia tumpe watoto sadaka wetu. ya makofi Pigia mazuri Yesu kana kwamba makofi. unaamini pamoja na mimi Pigia Yesu makofi. Oh, yes, hallelujah. akĩrĩ ũru Ni vibaya tũgathomithagia ciana tunawasomesha watoto wetu igakinya nginya university wanafika hadi no university, igatindaga gũkũ ikĩũrũra lakini wanakaa tu hapa wakizunguka. akĩrĩ ũru Ni vibaya, no tondũ kwĩna Ngai wa igũrũ lakini kunaye Mungu mbinguni, ũcio nĩwe wetirwo huyo ndiye aliitwa nĩ ciana cia na Isiraeli watoto wa Israeli rĩrĩa ciarĩ kũrĩa ambapo Misiri walikuwa pale Misri, Ah, nake Jehova akĩigua naye Mungu akawasikia. kwĩ mũtumia ũrĩrĩte itũũra rĩa Kuna mama Gĩtambuci amelia katika mji huu, kwĩna mũthuri ũrĩrĩte itũũra rĩa kuna Gĩtambuci mzee amelia katika mji nake huu, Ngai akaigua naye Mungu amesikia, na nĩkĩo arandutire gwitũ na Mũrang'a ndiposa akanitoa pale Murang'a nĩgetha ndehe itũũra rĩa Gĩtambuci nikuje hapa Kitabushi, tũke tuge atĩrĩrĩ nikuje tuseme hivi, ciana citũ watoto wetu, ciana citũ watoto wetu irĩ cia tũhĩĩ wakiwa ni vijana, irĩ cia tũirĩtu wakiwa wasichana, rĩu nĩ irekererio sasa waachiliwe. tũrauga atĩrĩrĩ Tunasema hivi, tĩri ũyũ rĩ mchanga na huu itũũra na rĩrĩ wa mji huu nĩrĩrekererie iachilie ciana citũ watoto wetu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa katika Jesu. jina la Yesu. Kanisa, tumpe sadaka ya makofi mazuri. Pigieni Mungu wetu makofi. Oh, haleluya! Wapi shangwe na vigelegele? Shakiria, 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 para nyuma, shakiria. Hey! Jesus. Jehova Jehova agĩkĩarĩria ciana cia Isiraeli akawanenea wana wa Israeli akĩmera atĩrĩrĩ akawaeleza hivi, rĩu nĩ wega sasa ni vyema mwĩtĩkĩre mukubali mĩrango ya kwanyu malango ya kwenu ĩikarage ĩmĩhingũre ikae tu imefunguliwa, mũthenya na ũtukũ ikiwa ni mchana ama usiku, nĩgetha rĩrĩ ni kwa sababu ndũrĩrĩ ah, imũrehagĩre ũtonga wawaletee utajiri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Praise be to the name of the Lord. Amen. Ningeomba tu Nĩngwĩhoya sasa walioko mbali wakaribie, inyuĩ mwĩ kũraihu mwĩtĩkĩre gũkuhĩrĩria inyuĩ mwĩ haha hakuhĩ tũkũhakuhĩrĩria, na arĩa me hakuhĩ tũkuhakuhĩrĩria biũ athĩkai tondũ wa Ngai. Eh, muweze ku Niĩ kwa no sababu nyamwage ya Mungu kũmwĩka ũndũ, naweza kosa kuwatenda jambo, no nĩ ndĩrenda twĩre Ngai rĩu atũhingũrĩre lakini sasa mĩhingo. nataka tuambie Mungu aweze kutufungulia, Ndĩrenda kwĩra Ngai rĩu atwĩtĩkĩrie Mungu aweze kutukubalisha, mĩrango ya gwitũ ĩhingũke malango ya kwetu yakafunguke. Oh, hallelujah. Ona makiuga matikoĩ gwitũ nĩũĩkaine ona mangĩaga gũkũmenya ngoro yakwa nĩkũĩ. Ĩ, ona makiuga matikoĩ gwitũ nĩũĩkaine ona mangĩaga gũkũmenya ngoro yakwa nĩkũĩ tiga ndagũmĩirwo nĩ mbaradito mũno Ngaihũrwo nĩ thayũ ngĩkwĩhokera ũhotani. Jesũ nĩngwendete mũrũi mbara He mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. O Jesũ nĩngwendete mũrũi mbara munene mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Yarĩ mbũtũ nene na yabagĩte kũnina ndamenya we Ngai ngĩkwĩhotera ũhotani. Jesũ nĩngwendete. Kila mtu aimbe tu hiyo wimbo. Oh, bara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Oh, Jesũ nĩngwendete. Mũrũi mbara munene Eh, bara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Jesũ nĩngwendete mũrũi mbara munene bara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Tiga ndagomeirwo nĩ bara nditũ mũno nĩndabatarire hinya wa mwanya hotane ndamenya we nĩwe hinya ũrĩa mũnene mũno ngaihũrwo nĩ thayũ ngakwĩhokera ũhotani. Oh, Jesũ nĩngwendete mũrũi mbara mũnene bara ciakwa ciothe oyai moko na igũrũ nĩgetha tũhoerwo ĩtĩkĩra kuoya moko ma igũrũ hau ũrĩ chukua mikono yako juu tuombewe bara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Tukihoyaga kuri Ngai are kuri andu Ngai arenda kurekereria kuri mirango Ngai arenda kuhingura. Najua tuko na wao hapa, maana Mungu hawezi nena kana kwamba haelewi na hajui. Yes, Jesus. Kuri andu Ngai ethureire itura riri. Oh yes. Na nĩ amahete hinya ithie wa ministry ya atũmwo, either thĩinĩ wa ministry ya ũnabii, Oh yes. either ministry-inĩ ya evangelism, ona kana arĩithi, ona kana arutani. Jehova nĩ arenda gũkũhingũrĩra. Oh God. Jehova nĩ arenda gũkũhingũrĩra. Nawe Ngai ethurĩire na akehamũrĩra. Yes. Ndaria na ũndũ wa hinya wa rĩtwa rĩa Jesu. Oh yes. Mũrango ũcio wanatũra ũrũgamĩte mbere yaku. Jesus. Rĩu nĩ ũkũhingũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Rĩu reke hinya wa Ngai ũkũrũkĩtio hau ũrĩ. Oh Jesus. Hinya wa Ngai na Roho Mũtheru ũrokũharũrũkĩra. Nakĩo kĩheo kĩu Ngai endete kĩrute wĩra. Ngai. Kĩu endete gĩtungate. Jesus. Jehova hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Oh Father. nĩ twarekereria hinya waku. Nĩtwarekereria. Ndarekereria hinya waku. Ndarekereria hinya waku getha rĩu wambĩrĩrie kũruta wĩra Oh yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ mahingĩrĩirio na ihĩngo cia ndĩra. Yes. Ah, Father. Jehova Ngai. waririe na kanua ka Daudi akĩarĩria ihingo cia ndĩrĩri Cia na ndĩra. nĩcio ndĩrarĩria ihingo cia ndĩrĩri ihingo cia ndĩra thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa gĩtambuci rĩu nĩcioe mĩtwe yacio na igũrũ nĩgetha mũthamaki wa thayũ nĩgetha mũthamaki wa thayũ nĩgetha mũthamaki wa thayũ atonye thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ marĩirio ciugo Makerwo matigatherema. Makerwo matigeteithia. Makerwo matikahika. Oh, Jesus. Makerwo matikahũra biacara. Lord. Ndarũgama na maguta maku. Ndĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa gĩtambuci. Ndatangatha ndauga atĩrĩrĩ. Oh, Jesus. Nĩmarekwo mathereme. Nĩmarekwo mathereme. Nĩmarekwo mathereme. Nĩmarekwo mathereme. Nĩmarekwo makinye. Nĩmarekwo Kũu makinye. mekĩrĩirwo mĩaka. Mĩaka ĩyo yothe. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩtwatharia mĩaka ĩyo. Nĩtwamĩtharia. Na ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Jesus. Twauga atĩrĩrĩ. Aya marotherema. Marĩ biacara-inĩ ciao. Marĩ mĩgũnda-inĩ yao. Kĩrathimo kĩao. Kĩrogĩa hamwe nao. Ameni. Tumpe sadaka ya makofi mazuri. Oh, Jesus. Tũrauga ihiko iria cianahingĩrĩria ingĩ. Ihiko. Na ikĩgiria ciana citũ ithome. Ihiko. Rĩu tũrarĩria kĩhingo gĩkĩ we. Igua na ũigue rĩtwa rĩa Jehova. Igua rĩu. Na nĩgetha ũhingũke. Hingũka. Nĩgetha ciana citũ ithome. Nĩ ithome. Nĩgetha ciana citũ igacĩre. Igua Ngai. Mawĩra-inĩ macio. Jehova. Na ihingũkĩrwo nĩ njĩra Oh, yes. ya gũtherema kwao. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ameni. Jehova. Jesus. Wĩ Ngai mũnene. Wĩ Ngai mũtugi. Wĩ Ngai mũtugi. Wĩ Ngai mũigua tha. Nĩguo Ngai. Nĩwe waririe na Iburahĩmu ũkĩmwĩra atĩrĩrĩ Ngai ha ũhoro wa gũtherema we nĩ ũkũreka thereme. Oh, yes. Ah, Jesus. ha ũhoro wa gũtherema Nĩguo Ngai. we nĩ ũkũreka thereme nayo mbeũ yake nĩgetiragia harĩ ihingo cia thũ ciacio mũthenya wa ũmũthĩ Nĩguo Ngai. tũrarĩria rũciaro rũrũ Nĩguo Ngai. tũrarĩria ciana ici Nĩguo Jesu. ihingo iria ciahingĩrĩirie maithe Ameni. ihingo iria ciahingĩrĩirie manyina Ameni. ihingo iria ciahingĩrĩirie maguka Oh, yes. ona kana macũcũ Ihingo. itirĩ na hinya rĩu Yes. nĩ imarekererie Yes. nĩgetha mathereme Katika jina nĩgetha la Yesu. mathereme Yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa In the name Jesu of Jesus. tumpe sadaka ya makofi mazuri Hallelujah. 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 And this is the best door that God can open for you. Amen. No akũhe indo ciothe, Nĩguo. no akũhe mũthuri mwega, Nĩguo. no akũhe mũtumia mwega, Yes. no akũhe wĩra mwega, Hey. ona no akũhe ciana njega. Oh, yes. Nĩ tũmũhũrĩre wĩ tondũ no eke ũguo. Amen. Hallelujah. No mũrango ũrĩa angĩkũhingũrĩra mũnene, Yes. mũrango ũrĩa angĩhingũra mũtũrĩre-inĩ waku ũgarũrũke, Oh, yes. nĩ mũrango wa Jesu Amen. wa gũgũtonyia gwake. Nĩ Hallelujah. mũrango wa Jesu Yes. wa gũtũma ũtonye gwake. Amen. Tũtiarĩ na njĩra Nĩguo. twarĩ ahingĩrĩrie Oh, yes. no Jesu oka Yes. agĩtuĩka kĩhingo Yes. na ũmũthĩ Amen. nĩ twĩkenagĩra Yes. tondũ nĩ tũhingũrĩirwo Amen. ũthamaki-inĩ wa Ngai. Hallelujah. This is the best gift Amen. that God can do for you. Amen. You are there. Na nĩ ũraigua atĩrĩrĩ Unahisi ya kwamba no wende Ngai akũhingũrĩre kĩhingo kĩu. unaweza taka Mungu akufungulie hiyo Kĩhingo jambo. kĩu gĩtagwo kĩhonokio. Haya marango yanaitwa ya Niĩ ndinagwĩta ndini-inĩ ya kũrimũ sijakuita ndinagwĩta ndini-inĩ ĩyo ĩngĩ Sijakuita katika no ile nĩ dini ndagwĩta ingine, gwa Kristo lakini nimekuita kwa ũrĩa Kristo ũhonokagia muoyo wa ambaye mũndũ anaokoa maisha ya ũrĩa mtu, ũtũragia mũndũ ambaye anadumisha na ũrĩa mtu ũtũmaga mũndũ athereme. na ambaye anafanya mtu anawiri. Are you there? Uko mahara pare, Are you there? uko mahara pare. Is the Spirit of the Lord speaking unto your heart? Roho wa Mungu anakunenea kwa moyo wako. Roho wa Ngai nĩ arakwarĩria na kũu thĩinĩ Roho wa Mungu anakunenea huko ndani na nĩ arakwĩra na atĩrĩrĩ anakuambia hivi, we nĩwe mũhunjia areta wewe ndiye mhubiri anaitwa. oya guoko gwaku na igũrũ tũhoe hamwe Chukua nawe. mkono wako juu tuweze kuomba pamoja nawe. Ndĩraria ngauga atĩrĩrĩ Na nena nasema hivi, acio mangĩenda kũmenyana na wale Kristo ambao wanatamani acio kumjua mangĩenda Mungu, Jesu atuĩke mũthamaki na mũhonokia wao wale ambao wanaweza taka Yesu awe kei mwokovu, tuoe moko maitũ na chukua igũrũ mikono yako juu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu katika jina la Yesu. awa mwega na mũthingu Baba yetu, moko maya nĩ ũramona Ngai haya makono unaona matitambũrũkĩtio kũrĩ niĩ hawajayanyosha kwangu, matitambũrũkĩtio kũrĩ niĩ ndio Baba, matambũrũkĩtio na kũrĩ we ndio Ngai Jehova, we wonaga kũrĩa Kũrĩa kũriku mũno. Oh, Baba. Ĩtĩkĩra kũmenyitĩra. Jesus. Ĩtĩkĩra kũmenyitĩra. Washike Baba yetu. Ĩtĩkĩra kũmenyitĩra. Hey. Na nĩgetha rĩrĩ Ngai Ndio, Baba. ũtuĩke mũgeni wao. Nĩguo, Ngai. Nĩgetha kumia haha rĩ Ndio, Baba. ũmahingũrĩre njĩra. Yes. Ũmonie njĩra ya gwaku. Oh, yes. Ũmonie njĩra ya kĩhingo kĩrĩa kĩega. Oh, yes. Kĩrĩa gĩa gũkanatonya ũthamaki-inĩ wa tene na tene. Oh, yes, Lord. Ndamaneana guoko-inĩ kwa Jehova. Ndio, Baba. Ndamaneana kũrĩ ũcio mwene hinya. Ndio, Jehova. We wanandeithia na wanamenyerera. Baba yaku. Ona aya marĩithagie. Oh, Baba. Amwe nĩ ciana nini. Oh, Jesus. Ngai wa maithe maitũ moko-inĩ maku. Hey. Amwe Ngai wa maithe maitũ Hey. no makorwo matekũmenya nĩ atĩa mekuga. Oh, Father. No Ngai wa maithe maitũ Baba yetu. ndũrĩ wa irio ngoro. Ndio, Baba. Ndũrĩ wa irio ngoro. Oh, yes. Watwaranire na Daudi kuma arĩ o mũnini. Kĩrũgama na Jeremia kuma arĩ o mũnini. Jesus. Moko-inĩ maku Oh, Father. nĩho twamaneana Oh, Jesus. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Tumpe sadaka ya makofi mazuri. Ya Yesu makofi. Thank you, dear Lord. We worship you, God. Aya, we ũkuĩte guoko gwaku na igũrũ. Ngai, rĩu kaĩ ningĩ mwamaka. Ugĩte andũ arĩa mekuete moko mao na igũrũ. No mende kũmenyana na Kristo. Ngwenda mathiĩ harĩa ũguo ndĩmwĩre nũ mũgũcemania nake, ta thiĩ hau ũguo. Hata hawa watoto wacha watoto waende kwa Mungu. Rũgamai hau. Najua Bwana atakubariki. Pastor Jadiel. Nĩngũkuona Pastor Jadiel. kaba hambe mũtĩ igũrũ. Sogeni tupande. Eh. Pastor Jadiel, Pastor Jadiel. Ah, nĩ mwangenia mwĩhũrĩre mũndũ rũhe o harĩa arĩ. Oh, hallelujah. Hallelujah. Si unaona kuna watu wengine hata hawajipendi. Nimesema tujipigie makofi mazuri. Tiga kuga ore mwega. Basi hebu nipigieni makofi mazuri. Thank you so much. God bless you and God do you good. Otigatiga kuga ore mwega. Digatiga kuga ore Ngai. Maria mothe ũnjĩkĩire baba. Ndikariganĩrwo. Nĩngũga Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ĩĩ na no tũgwĩka wega na tondũ ũrĩa ũgũtũrehete gũkũ auma mũkũrinũ nena nguo akĩenda kũhe atumia ũguo angĩkorwo wĩ mũkũrinũ na no wende gwĩkagĩra yo ti tũkũhe ũgatinie tondũ watinia nĩ gũtũtwara hau. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Haleluya. Mwathani arogocwo. Amen. Tũkũrehetwo gũkũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruth na nĩ ekugĩte na nĩ arerirĩirie kana nĩ ekũhe atumia akũrinũ nguo ti tondũ wa ũrĩa tũkwenda kũmũbangua nĩ tondũ wa ũrĩa arĩ mũkũri no nawe ũngĩũka ho ĩkũigane rĩ ũru nĩ tũgacemania nawe ũtinĩtie tondũ nĩ tũgakũria wagĩtinirie nĩkĩ. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Baba o rĩngĩ nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega mwathani Aya, nĩwe ũkoretwo wĩ ũteithio wakwa hau niĩ nginyĩte wĩ Ebeneza tũine baba baba o rĩngĩ nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega mwatha ũkoretwo ũkoretwo Eh, hau niĩ nginyĩte wĩ Ebeneza ũgwĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro ngahoteka baba Aya, kĩnjĩtĩkĩriei hanini tũhoere nguo ici. Oh, yes. Oh, ĩĩ nĩgetha rĩu ũtuĩke wa Red Cross. Ngwĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro ngahoteka baba ũtukũ wothe ũkoretwo wĩ ũteithio wakwa hau niĩ nginyĩte Ebeneza baba o rĩngĩ nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega mwatha ũkoretwo Ngai ũkoretwo wĩ ũteithio wakwa hau niĩ nginyĩte Ebeneza ngwĩciragia Ngai ngwĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro ngahoteka baba Awa mwega na ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki nĩ thengio nĩ gũtwĩtĩkĩria tũthamake nĩ thengio nĩ gũtũhe rũtha rwa gũtungata nĩ thengio nĩ gũtũhe rũtha rwa gũkorwo twĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai wa maithe maitũ gũkũ mwarĩguo aumĩte na ũgetĩkĩra kũmũhingũrĩra ihingo twarĩirie ihingo cia mĩthemba yothe nĩgetha ihingũke Ngai wa maithe maitũ mũthĩnjĩri mũnene ihingo cia mawĩra ihingo cia ũtonga ihingo cia maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo hamwe na ũguo mwathani nĩ tũgũkĩte na nguo na cihaha baba ndacitherithia mbere-inĩ ya Jehova getha arĩa megũthiĩ gũcihũthĩra Ngai wakwa na mwathi wakwa magĩrĩrwo nĩ mũtũrĩre ona rĩu ningĩ Ngai wa maithe maitũ imagagĩrĩre rĩrĩa maciĩhumbĩte Amen. tondũ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na roho ona Jesu arĩ we mwathani witũ Amen. na arĩa macineanĩte mwathani Ngai ithe witũ ũkĩgemia mĩtũrĩre ya andũ aya Ngai ĩtĩkĩre ona kũgemia mĩtũrĩre ya aya marutĩte indo ici Amen. tondũ ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Amen. Ngai mũriũ na roho mũtheru twahoya na twacokia ngatho amen amen Rĩrĩa Hagai aingatirwo gwa Iburahĩmu Ishimaeli magĩkinya werũ-inĩ namo maĩ marĩa kuĩte magĩthira akĩagaga werũ-inĩ agĩta haya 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 rĩu twĩharĩrĩrie nĩgetha tũheo ah, indo imwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu bwana asifiwe Haleluya nĩ ngwenda Ruth atanoima haha amu appreciate na oho mwathani arogocwo nĩ muona ekĩra kĩ kandĩkĩtwo atĩa ithuĩ tũtikũmũhũrĩire kambuni ĩyo rũhĩ rwega ndĩrenda o rĩngĩ tũhũrĩre kambuni ya Dama Mobile Spares rũhĩ rũngĩ rwega andũ acio nĩo maumagarĩtie Ruth wa mam agĩũka kũrĩ inyuĩ mwathani arogocwo rĩu ngwĩtĩkĩria kũmũhe maiki ĩno nĩgetha mũcokerie ngatho na mũmenye nĩ amwendete ĩtiguo asante andå a mbuci må rä ega rä ngä må rä ega rä ngä ä må tiona må rä aririkane wa mbere ndä må cokerie ngatho ona nä kå mwä ta na må goka wä hå rä re rå hä Ndũnauma moko matheri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na tũkiuma haha nĩ tũkũina rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo kĩgongona gĩkĩ njĩkĩra ũndũ ũmũthĩ. Amen. Nĩguo. Hallelujah. Tondũ mũndũ o mũndũ egũkĩte ekĩrwo ũndũ nĩ Ngai. Nĩguo. Amen. Ndamũcokeria ngatho na no nemwo tu nĩ kũmũcokeria, no Ngai tu nĩoĩ ngoro yakwa nĩ ngenu na ngoro ya Ngai nĩ ngenu. May God bless you so much na mũtikanage na Ngai akamũkĩria kinya ihingo na maũndũ ma ndĩra matikanamũkinyĩre. Bwana Yesu asifiwe. Ndingĩriganĩrwo nĩ Ndama wa Ndama Mobile Spares. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ mũkwenda Ndama arehe nduka gũkũ? Ĩ to mwende? Handũ ha kumaga gũkũ mũgathiĩ ndũnyũ njerũ, mũtikĩmwĩre Ndama tũrehere nduka gũkũ. Ndacokeria Ndama wa Ndama Mobile Spares ngatho mũno. Ndacoka ndingĩriganĩrwo nĩ mũthuri wĩho, my boss, ndĩmwĩtaga my boss, etagwo Kariũki wa Comfort Homes, endagia mĩgũnda na together as one aheanaga rũni. Bwana Yesu asifiwe. Wekwo wega ĩ to mũhaka wĩke mũndũ wega. Ugai andũ acio marathimwo nĩ Ngai. May God bless those peoples and expand their territories. Shalom, shalom. Haya, twina andu a nduthi guku, twina andu a nduthi, mundu wina nduthi yake ihe ndwagĩkorwo gũkĩte o ũguo. Harĩa ndĩrona hena igĩrĩ ene cio meha wĩ hau. Haya, twina reflectors cikũheanwo na icio cikũheo andũ a nduthi, itikũheo andũ othe, cikũheo kĩ, na twina nguo harĩa. Mwathani arogocwo. Na ũndũ ũcio ũgĩthiaga na mbere, ũndũ ũcio ũgĩkaga atĩa? Ũgĩthiaga na mbere. Ũgĩthiaga na mbere. Yes. Nĩ ngwenda kũmũmenyithania na MCA. Mwathani arogocwo. Twĩ nake haha mũkũrinũ, ithuĩ ona ithuĩ akũrinũ nĩ tũkoragwo tũrĩ atongoria. Hũrĩrai MCA witũ rũhĩ rwega. Makofi wapi makofi. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nĩ ngwenda amũgeithie, na Yes. amũgeithie amwĩre athamakaga kũ. Bwana asifiwe. Amen. Na rĩu amũgeithia rĩ, nĩ ndĩrenda tũgoce. Ĩtiguo? Ĩĩ. Nĩ mwĩharĩrie tũgoce Ngai? Nĩ mwĩharĩrie tũgoce Ngai? Ithe ndatwĩkĩte wega. Oya moko merĩ na igũrũ, hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Asante sana, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu arogocwo. Mũrĩega andũ a Busi? Mũrĩega mũno? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Ani na ndĩ mũhonoku na nĩ nyenda Jesu na ndĩ ndũgũ na Mwathani. Amen. Ũmũthĩ nĩ twahunjĩrio atĩ ihingo ciothe nĩ hingũku. Mwathani Jesu arogocwo. Hallelujah. Ihingo ciothe nĩ hingũku. Yes. Ũrĩa wothe ũronaga wĩ mũnene harĩ we nĩ ũtuĩkĩte mũhũthũ. Jesu witũ agocwo. Amen. Twerwo twĩrĩgagĩrĩre maũndũ manene. Ithe tiguo? Niĩ ndĩ mũtumia mũkũrinũ, nĩ njĩtĩkĩtie 2027 nĩ ngakorwo ndĩ MCA wa Kijabi Ward. Ti gũkũ? Mwathani Jesu arogocwo. Amen. Na ndĩ na DCP Skiza Ground. Hallelujah. Sawa sawa. Githĩ atumia to tũthamake? Biũ. Githĩ akũrinũ to tũthamake? Nĩguo. Ngai wa muoyo amũrathime na amwende mũno. Amen. Amen. Asante sana. Ngũkũhe treasurer ũthiĩ na Ruth arĩ nĩgetha ũmũteithĩrĩrie 1 2. We uma na reflector icio nĩ ũndũ wa andũ a nduthi. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Na nĩ ndĩrenda tũgoce. We na we wathi kũheo kĩ we na ndũrĩ na reflector, we ndũrĩ nduthi. Wathi kũheo kĩ na ndũrĩ nduthi. Na nĩ tũgũcoka gũkũ rĩngĩ. Kana gaka nĩ gekũgũithia itawa rĩrĩ nĩ kanyitĩrĩrwo. Mũtinyitĩrĩre itawa na nĩ inyuĩ anene gũgakĩra. Aya, andũ a nduthi marathiĩ harĩa na inyuĩ aya angĩ mũraherwo indo oro hau. Bwana asifiwe. Mwathani gocwo. Oce rũgama na gũkũ igũrũ. Ũkaga Penina. Ũka Penina. DJ okorwo rwĩmbo rwa Penina rwĩ hau twĩkĩrĩre nĩgetha tũthiĩ kĩgoco-inĩ. Etagwo Penina Wabelu. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Njĩtagwo Penina wa Werũ, wathiĩ YouTube. Kwĩna gakengere ke harĩa ũguo mũndũ ahutagia. Nĩ kwĩyaria. No menya ona niĩ ndiũĩ gũ subscribe nĩ kuga atĩa. Kwĩna kamũndũ gakoragwo gekĩte ũũ, unaguza na kuna kabel una ring. Penina wa Werũ YouTube. Kende mũhutĩrie. Thikĩrĩria Juda na Isiraeli ũrĩa Jehova mũnene wĩte kuga nĩamu nĩonete gũthĩnĩka gwaku ona rĩa ũmenetwo nĩ ndũrĩrĩ nĩ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ nĩ kanua ka Jehova karaiga na gwĩka ũndũ rĩrĩ ikenaga imenye nĩ niĩ ngũthurĩte. DJ Wamũira DJ atwĩkĩrĩire rwĩmbo Penina ũgũikara o haha. Bwana asifiwe. Rĩu ndĩrenda tũgoce ĩno ũcio ũngĩ nĩ kũgoca. Okorwo ndũkũgocete ĩrĩa tũkũgocaga rĩu wĩtĩkĩre gwĩka atĩa? Kũgoca tondũ kĩgoco gĩkĩ tũragoca tũgoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Koguo inũka ũtagocete nĩ ũkwĩmena mũno. Bwana asifiwe. Amen. Na tondũ tũtikwenda wĩmene. Bwana asifiwe. Tũtikwenda kĩ? Wĩmene. Wĩmene wĩtĩkĩre gwĩka atĩa? Kũgoca. Kũgoca. Athuri magatiga maũndũ manene matiga mothe. Marũgĩre Jesu. Athuri magatiga Maũndũ manene magatiga mothe. Marũgĩre Jesu. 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 Andũ othe magatiga Maũndũ manene magatiga mothe. Marũgĩre Jesu. Andũ othe magatiga Maũndũ manene magatiga mothe. Marũgĩre Jesu. Marũgĩre Jesu. Marũgĩre Jesu. Marũgĩre Jesu. Marũgĩre Jesu. Mũigane mũnene. Mũigane mũnene. Mũigane mũnene. Mũigane mũnene. Maũndũ manene magatiga mothe. Marũgĩre Jesu. Athuri magatiga Maũndũ manene magatiga mothe. Marũgĩre Ĩni marũgĩre Jesu. Marũgĩre Jesu. Marũgĩre Jesu. Marũgĩre Jesu. Ĩni mambararie Jesu. Mambararie Jesu. Mambararie Jesu. Mambararie Jesu. Atheru othe matũraga metereire toro ũguo mainũke nĩguo mahurũke ĩno wana mĩnyamaro. Ĩĩ ngwetereire Baba ngwetereire. Ngwetereire Baba nĩguo coke. Ĩtũrĩa arangĩri metaĩra gũthere. Tũrĩa arangĩri metaĩra. Ngwetereire Baba ngwetereire. Ngwetereire Baba nĩguo coke. Ĩtũrĩa arangĩri. Ĩtũrĩa arangĩri. Wapi makofi makofi ũrĩra Jesu itũra rĩguo. Ũguo. Wapi makofi makofi. Tunasherehekea ushindi wa Yesu. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Niko imara. Niko imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu niko imara. Tunasherehekea Ushindi wa Bwana. Jina la Yesu liko imara. Tunasherehekea wokovu wa Bwana. Jina la Yesu niko imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Haleluya. Jina la Yesu liko imara. Tunasherehekea baraka za Bwana. Jina la Yesu niko imara. Sema. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu liko imara. Tunasherehekea baraka za Bwana. Jina la Yesu niko imara. Sema. Tunasherehekea Sema. ushindi wa Bwana. Jina la Yesu liko imara. Niko imara. Liko imara. Niko imara. Liko imara. Ukiruka niko imara. Eh, niko imara. Liko imara. Luka, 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 luka. Jehova Ngai. Yesu wangu. Ĩni makĩrĩra makĩrĩra Mwathani ũkĩmahonokia Njũĩ nĩ wĩra mũingĩ Wanaruta nĩ ũndũ wakwa Ĩni ngaconorithia thogora Ũrĩa warutĩire. Ũnengere, ũnengere Ũninĩre kĩgirĩko Ũnengere, ũnengere Ũninĩre kĩgirĩko Ruo rwakwa nĩ rũmĩrũe Ĩhana mũndũ Niĩ ndagũthaitha Ngai wakwa Njokia gwaku na gĩkeno Njiguĩra tha, njiguĩra tha Njokia gwaku na gĩkeno Ĩni njiguĩra tha, njiguĩra tha Njokia gwaku na gĩkeno Njũĩ nĩ wĩra mũingĩ Wanaruta nĩ ũndũ wakwa Ĩni ngaconorithia thogora Ũrĩa Ngai ũndekere, ũndekere Ũninĩre kĩgirĩko Ĩĩ ũndekere, ũndekere Ũninĩre kĩgirĩko Ndoka na ũtaitũra Ĩrĩrĩ inene rĩa Nineve Rĩrĩa wamatũmanĩire Ũkiuga nĩũkũmanina Makĩrĩra, makĩrĩra Mwathani ũkĩmahonokia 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 Ngwĩnyitĩrĩra Atia kĩgongona Akĩirwo nĩ tha Ĩno nene wa Ngai Ndĩgiritanie nakĩo Hotana tene Gĩthĩ-inĩ wakwa Gĩthĩ-inĩ wakwa Kĩrondo mũthĩ Kĩmenyo ũrĩa bataire Ũndũ kekene Kĩgongona gĩkĩ Kĩrondo mũthĩ Kĩmenyo ũrĩa bataire Ũndũ kekene Ngwĩnyitĩrĩra Ĩatia kĩgongona Kĩnakĩo kĩiyũirwo nĩ tha No nene wa Ngai Ndĩgiritanie nakĩo Hotana wa tene Gĩathĩ-inĩ wakwa Gĩathĩ-inĩ wakwa Naniĩ nĩngwĩnyitĩrĩra Ĩatia kĩgongona Kĩgongona Kĩiyũirwo nĩ tha No nene wa Ngai Naniĩ ndĩgiritanie nakĩo Hotana tene Gĩathĩ-inĩ wakĩo Nakĩo gĩathĩ-inĩ wakwa Kĩgongona gĩkĩ Kĩrondo mũthĩ Kĩgongona Menya ũrĩa bataire Ũndũ kekene Kĩgongona gĩkĩ Kĩrondo mũthĩ Kĩgongona Menya ũrĩa bataire Ũndũ kekene Kĩgongona gĩkĩ Kĩrondo mũthĩ Tunapiga makofi ukitoa kitambaa. Toa kitambaa. Toa kitambaa. Toa kitambaa. Toa kitambaa sasa. Toa kitambaa. Yesu! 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 Enda imana tioboke. Tioboke tioboke. Enda imana tioboke. Tioboke tioboke. Enda imana tioboke. Tioboke ciũmbũke. Ndaimono ciũmbũke. Ciũmbũke ciũmbũke. Ndaimono ciũmbũke. Ciũmbũke ciũmbũke. Ndaimono ciũmbũke. Ciũmbũke ciũmbũke. Ndaimono ciũmbũke. Ciũmbũke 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 ciũmbũke. That's right. That's right. That's right. That's right. That's right. That's right. That's it. Ndaimono cia mathĩna. Ciũmbũke ciũmbũke. Ndaimono cia kwaga wĩra. Ciũmbũke ciũmbũke. Ndaimono cia rũmena. Ciũmbũke ciũmbũke. Ndaimono cia maruo. Ciũmbũke ciũmbũke. Ndaimono cia mĩrimũ. Ciũmbũke ciũmbũke. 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 Taunyũkĩte kiuma kwa Waiga. Taunyũkĩte kiuma kwa Waiga. Jesũ akĩnjoya. Gĩthambia wega. Akĩhumba nguo ĩyo. Kwa Waiga. Ndigacoka. Wake rĩngĩ. Ndigacoka. Mũrata watũra kwa Waiga. Mũrata watũra kwa Waiga. Ewe ndũrĩ na kĩndũ. Ũrĩa mũthĩni. Jesũ aragwĩta kũhono. Ĩni kwa Waiga. Ndigacoka. Wake rĩngĩ. Ndigacoka. Mwanake watũra kwa Waiga. Mwanake watũra kwa Waiga. Wewe ndũrĩ na kĩndũ. Ũrĩa mũthĩni. Na Jesũ aragwĩta kũhono. Kwa Waiga. Ndigacoka. Wake rĩngĩ. Ndigacoka. Mũirĩtu watũra kwa Waiga. Mũirĩtu watũra kwa Waiga. Wewe ndũrĩ na kĩndũ. Ũrĩa mũthĩni. Jesũ aragwĩta kũhono. Kwa Waiga. Ndigacoka. Wake rĩngĩ. Ndigacoka. Kwa Waiga. Ndigacoka. Uga rĩngĩ. Ndigacoka. Uga rĩngĩ. Ndigacoka. Anĩrĩra. Ndigacoka. Tiga guoya. Ndigacoka. Uga rĩngĩ. Ndigacoka. Rũga rũga. Ndigacoka. Rũga kiuga. Ndigacoka. Rũga kiuga. Ndigacoka. Ndarĩ mbere ya mũtharaba. Ndarĩ mbere ya mũtharaba. Akĩnjoya. Akĩhumba nguo ĩyo. Kwa Waiga. Ndigacoka. Wake rĩngĩ. Ndigacoka. Kwa Waiga. Ndigacoka. Kirĩrĩria kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo goro. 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 Wakirĩrĩria mathĩna nĩ ũkarĩhwo goro. Kirĩrĩria kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo. Kĩgoco nĩ kĩa ũĩ. Kĩgoco nĩ kĩa Ngai. Kĩgoco nĩ kĩa ũĩ. Kĩgoco nĩ kĩa Ngai. Wĩra ũyũ nĩ wa ũĩ. Wĩra ũyũ nĩ wa Ngai. Wĩra ũyũ nĩ wa ũĩ. Wĩra ũyũ nĩ wa Ngai. Na buci nĩ ya ũĩ. Na buci nĩ ya Ngai. Na buci nĩ ya ũĩ. Na buci nĩ ya Ngai. Na Kenya nĩ ya ũĩ. Na Kenya nĩ ya Ngai. Na Kenya nĩ ya ũĩ. Na Kenya nĩ ya Ngai. Majenzi nĩ ya ũĩ. Majenzi nĩ makai. Majenzi nĩ ma ũĩ. Majenzi nĩ makai. Majenzi nĩ ma ũĩ. Majenzi nĩ makai. Anake nĩ ya ũĩ. Anake nĩ ya Ngai. Airĩtu nĩ ya ũĩ. Airĩtu nĩ ya Ngai. Na buci nĩ ya ũĩ. Na buci nĩ ya Ngai. Wĩra ũyũ nĩ wa ũĩ. Wĩra ũyũ nĩ wa Ngai. Wĩra ũyũ nĩ wa ũĩ. Wĩra ũyũ nĩ wa Ngai. Kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Nĩ irio. Kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Nĩ irio. Kĩgoco cia Yake na tũrathime. Nĩ irio. Kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Ngai arĩa kĩgoco. Nĩ irio. Kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Ngai arĩa kĩgoco. Nĩ irio. Kĩgoco cia Ngai. Kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Nĩ irio. Kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Akena tũrathime. Akena tũrathime. Kĩgoco nĩ irio cia Nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Itũũra rĩa Buci nĩekĩte wega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ũkai tuge Jesũ nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Nĩekĩte wega tondũ nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Nĩekĩte wega tondũ nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ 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 nĩ mwega. Ninasikia simba akiguruma. Ninasikia simba akiguruma. Simba wa Yuda anaguruma. Simba wa Yuda anaguruma. Simba akiguruma, vijana wanaokoka. Akiguruma, vijana wanaokoka. Simba wa Yuda anaguruma. Simba wa Yuda anaguruma. Simba nĩndĩraigua mũrũthi ũkĩrarama. Nĩndĩraigua mũrũthi ũkĩrarama. Mũrũthi wa Juda. Nĩũrararama. Mũrũthi wa Juda. Nĩũrararama mũrũthi. Nĩndĩraigua mũrũthi ũkĩrarama. Nĩndĩraigua mũrũthi ũkĩrarama. Woi mũrũthi wa Juda. Nĩũrararama. Woi mũrũthi wa Juda. Nĩndĩrararama mũrũthi. Nĩndĩraigua mũrũthi ũkĩrarama. Nĩndĩraigua mũrũthi ũkĩrarama. Mũrũthi wa Juda. Nĩndĩrararama. Mũrũthi wa Juda. Nĩndĩrararama Nĩ kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa. Kũrĩ Nĩ kũrĩ ndawa yonagio. Nĩ kũrĩ ndawa yonagio. Nĩ kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa. Nĩ kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa. Nĩ kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa. Kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa. Kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa. Kũrĩ ndawa, kũrĩ Nĩ ndawa. kũrĩ ndawa ya Mwathani. Kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa. Athuri mũtiũke tũnyue. Kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa. Atumia mũtiũke tũnyue. Kũrĩ ndawa, kũrĩ Nĩ ndawa. kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa. Kũrĩ ndawa, kũrĩ Nĩ ndawa. kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa. Kũrĩ ndawa, kũrĩ Nĩ ndawa. kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa. Kũrĩ ndawa, kũrĩ Nĩ ndawa. kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa. Kũrĩ ndawa, kũrĩ Nĩ ndawa. kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa. Kũrĩ ndawa, kũrĩ Nĩ ndawa. kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa. Kũrĩ ndawa, kũrĩ Nĩ ndawa. kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa. Ĩ kũrĩ ndawa, kũrĩ Nĩ ndawa. kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa. Ĩ kũrĩ ndawa, kũrĩ Nĩ ndawa. kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa. Kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa. Inyuĩ ũkai tũine. Ũkai tũine. Ĩ ũkai tũine. Ũkai tũine. Ũkai tũine. Ũkai tũine. Tũinĩre Ngai ĩ. Ũkai tũine. Tondũ nĩ mwega ĩ. Ũkai tũine. Nĩekĩte wega ĩ. Ũkai tũine. Ũkai tũine. Ũkai tũine. Ũkai tũine. Ũkai tũine. Ũkai tũine. Ĩ ũkai tũine. Ũkai tũine. Ũkai tũine. Ũkai tũine. Ũkai tũine. Ĩ ũkai tũine. Ũkai tũine. Ũkai tũine. Ũkai tũine. Ĩ ũkai tũine. Ũkai tũine. Ithuĩ twĩmanage, ithuĩ twĩmanage. Ithuĩ twĩmanage maũkenia Jehova. Oi, ithuĩ twĩmanage, ithuĩ twĩmanage. Ithuĩ twĩmanage magũkenia Jehova. Ĩni na buci manage, na buci manage. Na buci manage maũkenia Jehova. Oi, na buci manage, na buci manage. Buci manage maũkenia Jehova. Nĩkĩo ithuĩ tũraina tondũ twĩmanage. Ithuĩ twĩmanage magũkenia Jehova. Ĩ nĩkĩo tũragoca tondũ twĩmanage. Ithuĩ twĩmanage magũkenia Jehova. Ithuĩ twĩmanage, ithuĩ twĩmanage. Ithuĩ twĩmanage magũkenia Jehova. Ĩ kanitha-inĩ tikũnyitwo. Ndanyitirwo. Ĩndĩ ndiĩ mwene ndetwarire. Ndĩeteire. Na niĩ nĩngwĩrira ĩ. Aca ndingĩrira. Nawe nĩũkwĩrira ĩ. Aca ndingĩrira. We nĩ tondũ nĩ niĩ Ndetwarire ndĩyendeire Ĩndĩ ũhonokio-inĩ ndikũnyitwo ndanyitirwo Ĩndĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩyendeire Na niĩ nĩngwĩrira ĩ Aca ndingĩrira Ndingĩrira ĩ Aca ndingĩrira Tuge tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩyendeire Ĩndĩ tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩyendeire Ĩndĩ tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩyendeire Isiraeli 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 Iwega ũyũ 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 Isiraeli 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 Emumako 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 Emwero atia Emwero atia Emwero atia Emwero atia Iwega ũyũ Iwega ũyũ Iwega ũyũ Iwega ũyũ Iwega ũyũ Iwega ũyũ Isiraeli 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 Iwega ũyũ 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 Liga, liga kidogo. Wa Yesu wega ũyũ Iwega ũyũ Iwega ũyũ Iwega ũyũ Iwega ũyũ Iwega ũyũ Uwega ũyũ Iwega ũyũ Iwega ũyũ Iwega ũyũ Isiraeli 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 Emumako Emumako Emwero atia Mwero atia Mwero atia Mwero atia Ĩndĩ kwĩna athuri mendete mwathani Kwĩna athuri mendete mwathani Kwĩna athuri mendete mwathani Kwĩna athuri mendete mwathani Nao metagwo irimũ nĩ arĩa matahonokete Tondũ mana o ta tawa rĩrĩa ũkũmũrĩka Tondũ mana o ta tawa rĩrĩa ũkũmũrĩka Kwĩna atumia mendete mwathani Kwĩna atumia mendete mwathani Kwĩna anake mendete mwathani Kwĩna anake mendete mwathani Kwĩna airĩtu mendete mwathani Kwĩna airĩtu mendete mwathani Nao metagwo irimũ nĩ arĩa matahonokete Tondũ mana o ta tawa rĩrĩa ũkũmũrĩka Tondũ mana o ta tawa rĩrĩa ũkũmũrĩka Isiraeli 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 Wega ũyũ wa Yesu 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 Twende Zayuni twende Zayuni twende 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 Twende Zayuni twende. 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 Isiraeli Sidonyo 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 Ina bucitigwo ina wega Ngai enda no tũkonana Ina bucitigwo ina wega Ngai enda no tũkonana Ina bucitigwo ina wega Ngai enda no tũkonana Ngai enda no tũkonana Ngai enda no tũkonana Ona tũtũma ithuĩ no tũgoka rĩngĩ Ngai enda no tũkonana Ona tũtũma ithuĩ no tũgoka rĩngĩ Ngai enda no tũkonana Tũtigakararia mũgambo Ngai enda no tũkonana Nĩ Ngai enda no tũkonana Ngai enda no tũkonana Nĩ athuri tigwo ina wega Ngai enda no tũkonana Airĩtu tigwo ina wega Ngai enda no tũkonana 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 Luka Ngai enda no tũkonana Athuri tigwo ina wega Nake Ngai enda no tũkonana Atumia tigwo ina wega Ngai enda no tũkonana Nĩ enda no tũkonana Nake Ngai enda no tũkonana Rĩu ndĩ mũgendi Na rĩu ndĩ mũgendi rũrembe Ĩna rwĩmbo no ndĩraina ĩkĩmũgocaga mũhonokia na rwĩmbo no ndĩraina kĩmũgocaga mũhonokia nĩ ũndũ nĩngahotana Nĩ ũndũ nĩngahotana nĩ ũndũ nĩngahotana nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita nĩ hinya wa Jehova nĩ mũnene wa ita ona korwo nĩ werũ ona korwo nĩ werũ ona niĩ ndikaona tondũ ithima cia maĩ ciumaga thĩinĩ wa Mwathani tondũ ithima cia maĩ ciumaga thĩinĩ wa Mwathani nĩ ũndũ nĩngahotana nĩ ũndũ nĩngahotana nĩ ũndũ nĩngahotana nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte Elijah na Biabari Ngai wanyu athiĩte kũ nĩ mũgũtinda mũthĩ mũgima na ndaigana kũmũigua nĩ Mwathani tũhotithie nĩ mũgũtua nĩ wa Ngai tũgane ota Elija ũrĩa warĩ wa Mwathani tũhotithie nĩ mũgũtua nĩ wa Ngai tũgane ota Elija ũrĩa warĩ wa Elija arigitĩirio nĩ anabii magana oiye akĩruta igongona nĩ Ngai wake akĩoneka nĩ Mwathani tũhotithie nĩ mũgũtua nĩ wa Ngai tũgane ota Elija ũrĩa warĩ wa tene niĩ tigagai gwĩtigĩra ĩyoragia mwĩrĩ no acio matingĩkĩhota kũraga mĩoyo niĩ Mwathani Ĩgũgũtua nĩwe Ngai tũkũhane ota Elija ũrĩa warĩ wa Tigagai gwĩtigĩra Ĩhoragia mĩrimũ acio matingĩkĩhota kũraga mĩoyo yanyu. Niĩ Mwathani tũhotithie Ĩgũgũtua nĩwe Ngai tũhane ota Elija ũrĩa warĩ wa Elija arigitĩirwo Anabii magana akĩruta igongona Ngai wake akĩoneka. Ĩ Mwathani tũhotithie Ĩgũgũtua nĩwe Ngai tũhane ota Elija ũrĩa warĩ wa tene. Ĩ Mwathani tũhotithie Ĩgũgũtua nĩwe Ngai tũhane ota Elija ũrĩa warĩ wa Luka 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 Yesu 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 Wapi shangwe na vigelegele? Ninakwatie Ngai wakwa, ninakwatie tata. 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 Tata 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 tata. Daddy daddy. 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 Anake mũrĩ aceo. Tũrĩ aceo. Anake mũrĩ aceo. Tũrĩ aceo. Airĩtu mũrĩ aceo. Tũrĩ aceo. Airĩtu mũrĩ aceo. Tũrĩ aceo. Anake mũrĩ aceo. Tũrĩ aceo. Twende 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 twende. Wacha kawaya, wacha kawaya. Wacha kawaya. Wacha kawaya wewe. Kwa nini uwache kawaya wewe? Yesu! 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 Kata kawaya, kata kawaya. Twende twende twende. Ninakwatie Ngai wakwa, ninakwatie tata. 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 Tata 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 tata. Daddy daddy. Daddy daddy. Daddy daddy. Daddy daddy. Daddy daddy. Daddy daddy. Anake mũrĩ aceo. Tũrĩ aceo. Airĩtu mũrĩ aceo. Tũrĩ aceo. Anake mũrĩ aceo. Tũrĩ aceo. Anake mũrĩ aceo. Anake mũrĩ aceo. Tũrĩ aceo. Anake mũrĩ aceo. Tũrĩ aceo. Daddy daddy. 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 Uninyunyizie maji. Uninyunyizie maji. Unioshe nitakase. Niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakase. Niwe mweupe kabisa. Uninyunyizie maji. Bwana. Uninyunyizie maji. Bwana. Unioshe nitakase. Niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakase. Bwana. Niwe mweupe kabisa. Mimi ni mwana wako. Bwana. Mimi ni Bwana unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa, unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa, E, unioshe nitakase, E, unioshe unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa. One, two, three, kamata. Jesus. Weka mikono yako miwili juu. Weka mikono yako miwili juu. Shakilia Bwana Yesu. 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 Yeye ni Mungu. Shangilia Baba. Shangilia Bwana. Milango imefunguka. Milango imefunguka. Milango imefunguka. Milango imefunguka. Milango imefunguka. Baba. Jehova. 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 We worship you. We honor you. We worship you. We glorify your name. You are worthy to be praised. Amũkĩra ũgoci wothe Ngai. Amũkĩra gĩtĩo gĩothe Ithe witũ. Nĩwe ũtwĩkĩte o awa. Nĩwe ũtũhete hinya Ngai. Nĩwe ũtũhotithĩtie gũkũinĩra, gũkũgoca. Nĩwe twatĩa. Nĩwe twatĩa. Nĩwe wiki twatĩa. Nĩwe wiki twambararia. Ngumo na ũgoci na gĩtĩo irogũcokerera. Nayo mĩrimũ ya andũ aya, mathĩna ma andũ aya, maũre, maũre, mahingũrĩre mĩrango arĩa marabatara mawĩra, mahenge Ngai, manengere Ithe witũ, arĩa mahingĩrĩirio na mĩrango matangĩhota kwĩhingũrĩra. Awa, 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 hingũra, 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 hingũra. Nĩ twagũthaitha, nĩ twagũthaitha, nĩ twagũthaitha. Nĩwe mwene hinya, nĩwe mwene ũhoti, nĩwe mwene hinya, nĩwe mwene ũhoti. Rĩrĩa mũrũgu arĩ mũtharaba-inĩ, nĩwe wamũheire hinya, akiuga mothe nĩ mathira, namo mathĩna ma gĩtambuci twatangatha twĩhĩa-inĩ cia kĩgongona atĩ nĩ mathira, atĩ nĩ mathira, atĩ nĩ mathira. Na thĩna ũrĩa mararĩ naguo, ruo rũrĩa mararĩ naruo rũtigacoka ihinda rĩa kerĩ. Nĩguo kĩgongona gĩtheru. Nĩ atĩ ruo rwitũ, ruo rũrĩa tũgereire rũtigacoka ihinda rĩa kerĩ. And the affliction shall not rise a second time. Lord, we uplift your name. Lord, we thank you. Lord, we honor you. Lord, we bless your name. In the name of Jesus. The mighty name of Jesus. Lord, my Father. Thank you, Father. Kũrĩa maratitikĩte mĩrigo mĩritũ, rĩu ĩtĩkĩra kũmaũra, ĩtĩkĩra kũmaũra, ĩtĩkĩra kũmaũra, tondũ nĩwe ũroigire atĩrĩrĩ, tũke kũrĩ we, ithuĩ tũtitikĩte mĩrigo mĩritũ. Nĩ kũrĩ maũndũ matũhinyagĩrĩria, nĩ kũrĩ maũndũ twendaga gũtiga na tũkaremwo. Rĩu hinya wa igũrũ, rĩu hinya wa igũrũ nĩ ũharũrũke, nĩ ũharũrũke na ũtũteithie o ũmwe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa The Jesũ. mighty name of Jesus Christ. Arĩa megũtigĩte kũrĩ andũ arwaru mĩciĩ kwao, Yes, Jesus. Jehova magĩkinya kuereke kũgĩa ũira atĩ hĩndĩ ĩyo tũgũkũgocaga noguo cerire wetĩkĩra kũmahonia acio marwarĩte, arĩa magwatĩtwo nĩ ngoma thũku. Jehova, hinya nĩ waku na ũhoti nĩ waku, naguo hinya ũrĩa wariũkirie mũrũguo Nĩ ũrute wĩra, nĩ ũrute wĩra, nĩ ũrute wĩra, nĩgetha wohore aya mohetwo, nĩgetha ũriũkie ona arĩa makuĩte, na ithuĩ tũkũgoce na tũkenagĩrĩre wega waku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ aya makĩinũka, ndagũthaitha guoko gwaku reke kũmarĩithie. Ndakũhoya Ngai, reke njĩtĩkĩrĩke nĩwe. Ndagũthaitha, ndagũthaitha Awa, reke njĩtĩkĩrĩke nĩwe, ũndathimĩre andũ aya Ngai. Tambũrũkia guoko gwaku igũrũ rĩao, tĩ gũtirĩ mũndũ ũkuona thĩna, gũtirĩ mwana ũkuona ruo, tondũ tuma mbere ya Jehova na nĩwe twambararĩtie na igũrũ. Rĩtwa rĩaku Ngai Ithe witũ rĩrokumio na rĩrogocwo, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru, na ithuĩ tuge ameni. Na ithuĩ tuge ameni, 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 na rita rĩa mũgwanja tuge ameni. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mungu wa amani awabariki, awatende mema na awe pamoja nanyi, na tutarudi hapa kushuhudia ukuu na uwepo wa Bwana katika maisha yenu. Amen. Amen. Niĩ ndinaga na arĩa mainaga nĩ maharũrũka. Halo, ũcio nĩ Aizokim. Nyina rwĩmbo rũmwe. Nyambe ndĩmũinĩre rũmwe rwakwa gĩbungo kĩmwe na korasi. Nĩguo atĩ rĩrĩa ndatũire niĩ nduma-inĩ itacemanĩtie na ũtheri, ndatũire njĩkaga ciĩko cia thithi, ndatũire ndakaragia Ngai, hĩhĩ nĩgũthondekwo thondeketwo nĩ Jesu niĩ ngakĩagĩrĩra, ngatigana na maũndũ ma thĩ ĩno, ngatua itua kũmũgocithagia, hĩhĩ. Atĩ gwitũ gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ, gwitũ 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 kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ, gwitũ ti gũkũ thĩ bũrũri wa mathĩna, gwitũ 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 kwega, gwitũ nĩ ma-inĩ, gwitũ nĩ matu-inĩ bũrũri wa thayũ, gwitũ gwitũ kwega, gwitũ nĩ ũkai muone Jesu nĩ mwega, ũkai muone Jesu nĩ mwega. Nĩngiraga handũ ndĩ nyiki, ndĩna matarania maingĩ, ngaingĩra karumu-inĩ, ndagũthaitha ngĩrĩraga, mahoya makwa maitho-inĩ, ndagũthaitha ũkinyanĩrie, ndagũthaitha ũkinyanĩrie, merirĩria ma ngoro ĩno, maithori marĩa ndĩraga, ũtukũ na mũthenya. Ũndũ kengenete. Nĩngwĩnyitĩrĩra cia kĩgongona. Gũtigana itũra njoke ũndũke. Record.